Mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Thank you. Nĩndakũgeithia mũrori wakwa tena mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũkoretwo wĩ mwega na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthima maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. Twahoire mwathani tukĩmwĩra angĩgatũhe rũtho rwa kũgomana ha mũthenya wa Sunday no tũkamũcokeria ngatho. Na rĩu Ngai nĩ atũhe mweke ũngĩ wa gũkorwo tũkĩgomana thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ wa gũka kũgomana gũkũ gwa Kameme. Nĩnjĩtagwo Ngugo wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, na ngacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarĩria na ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũnyita mbaru nĩgetha gũtigĩra tabarĩra ya kwĩbanga nĩ yakorwo ĩgũkinya na njĩra yerekereire. Ciahanda wega thaa 4 cia ũtukũ gũkũ tũingĩraga thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga kũrĩa twaragĩria maũndũ marĩa maratuhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na tũkahota kũingĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthondeka rũciũ rwitũ nĩgetha maũndũ maitũ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Na kĩongo ciothe ngwĩraga twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga nĩ wega ũhũrĩre andũ erĩ kana atatũ thimũ mene twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga. Maũndũ marĩa mothe tũkũaria nĩ ma kĩguni, nĩ megũgũteithĩrĩria, nĩ megũgũcenjia nĩgetha mũtũrĩre waku ũthiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Ningĩ nĩ tũkwĩraga nĩ atĩ nĩ wega gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya. Ũngĩ thĩinĩ wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, ũngĩ thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Ngugo wa Karanja MC Official nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu ũguo, ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũhĩtũkĩra 21182. Ũngĩ thĩinĩ wa Twitter, Instagram na YouTube nĩ tũkorwo twĩ live, nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu guothe nĩ Kameme TV. Twĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga nĩkĩo twakwĩra wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩarĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitania na njĩra njega nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũkwarĩria hwaĩ-inĩ ũmũthĩ matuĩke ma kĩguni kũrĩ we. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga nĩ tũkwĩraga ĩno nĩ tabarĩra ĩbatiĩ kuonwo nĩ andũ othe, yonwo nĩ bamĩrĩ, mũthuri na mũtumia, mũtigetĩkĩre atĩ ũmwe akome. Nĩ wega tuone tũrĩ ithuothe nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩteithia mĩtũrĩre itũ na tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩhutia mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Na tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ na mbere tũkũmenyithia atĩ o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũrora nĩ tũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca na ndumu na roto maigĩte nĩ megũgũteithĩrĩria we ũtarĩ na hinya tũgũikie mbere nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Na nĩ njũĩ nĩ gũka nĩgetha ngũtarĩrie ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩagĩra na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria ũrĩa tũngĩhota kũhutia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ twara kũngĩhoteteka. Na ageni akwa rĩrĩ marĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio cia Kameme thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga na nĩtũkwenda kũmanyita ũgeni nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Karibuni sana. Ndamenya ti ũndũ mũhũthũ mũno being on a Sunday, especially mheshimiwa na Karangu mũtindaga magongona na nĩ njũĩ gũkinya haha ũguo nĩ gĩtĩo kĩnene. Thank you so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Wonderful. Wonderful. Nĩgũgũtĩria mana. Ĩkũndĩria but finally you are here. No nĩ rĩmwe tu. No nĩ ndagĩũka. Geithia roreria itũ nĩgetha makĩmenye ũrĩa kuo. Mũrori wa Kameme TV, tabarĩra ĩno ya kwĩbanga nĩ ndakũgeithia, njĩtagwo Karangu wa Mũraya. Mr. Wonderful. Na ndiri na maingĩ nĩ ndoka. Karibu sana, twakena mũno gũkuona. Asante. No waratungata mũingĩ. Mũno. Na kwanja ndĩra matungata na kĩo kĩnene. Tondũ ũrĩa wĩhokeirwo maũndũ manene. Noguo nawe ũbatiĩ kwĩhokeka mũno. Na noguo bara ĩkĩrĩ ororere. Bara itikaga. Bara itikaga. No rĩu nĩ twendire kwĩra mwathani atũteithagie kũroraga mwena ũrĩa mwega, mwena ũrĩa ũtũmaga tũtorie. Ngorora mwena ũrĩa ũhũragwo mũno. Nĩguo sure. Thank you. Wĩraga ũngĩkorwo uma na rĩciria rĩa gũthiĩ kũgũra ngari, uge gũikũrũka na ngari Mombatha, ũcoke ũcemanie na ngari ĩngĩ yonete accident ĩtarĩ na namba, ndũngĩthiĩ kũgũra. No gũcoka ũngĩcoka. Karibu sana. Asante. Thank you so much. Mheshimiwa no ngari tũgeithie ro nawe. Nĩ ndakũgeithia mwathani agocwo harĩa othe ũratwĩrorera Kenya na kũraya na Kenya. Ngĩkũnyita ũgeni nĩ njĩtagwo Evangelist Maseno Ngari, ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na nĩngenete ona nĩ gũka. Ũrĩ okuo wega. Niĩ ndĩrĩ okuo. Na ndaiguire wĩna igongona mweri 10. Tũgakorwo kũrĩa Ruiru Stadium. Nĩ ũndũ andũ arĩa mani supportaga na mafans maitũ makoretwo makĩnjĩra ũhoro wa foundation. Na rĩu nĩ tondũ no kũgacĩrithia wĩra ũyũ nĩ ndakĩgeragia gatĩ ndendaga mahinya magũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Tondũ nyona andũ ta matanyitaga, ndona andũ ta maugaga rĩu egũthiĩ gĩtĩ atige njanjo, anga matimenyaga ndarĩ mheshimiwa MCA Kiambu
na niguo ndahotaga kuruta makiria. Nĩ hinya wethaga wa gwĩkirwo ũhote kũruta wĩra. Tondũ tarĩu mawĩra marĩa mangĩ ndutaga ta mandũ a GAF ma kũrescue ciana na maũndũ ta macio, maũndũ mabataraga o thirikari we. Ona njanjo ĩno twĩkaga no ĩtũgiaga mũno. Ona gwetha mũndũ nĩrabatara cibũ, nĩrabatara mawĩra maku guothe. Arabu nona nĩ ũthiaga kũndũ andũ magakũria rĩu we wĩ woka atĩa. Nĩ tũkoragwo na a lot of challenges. No tondũ hinya ũcio nĩ wagire rĩ tutigũtiga kuruta wĩra no mwaka tũgũthiĩ na mbere na kuruta. Na nĩkĩo ndĩrenda gũka launch foundation ngĩcokagĩria Ngai ngatho hamwe na andũ aya othe tũkoragwo tũteithanĩtie nao tondũ nĩ kuma rĩrĩa ndaingĩrire media even before media nginya cio iria ndaneka no cia humanity. Njũgĩte andũ haha nĩgetha moke mũthenya wa Sunday. Aya mwĩroreri wakwa harĩa hothe ũrĩ no rĩonera TV ĩno itũ ya Kameme TV. Wa mbere njokie ngatho nĩ ũndũ wa kambuni ĩno kũhe wĩra directors na management na CEO witũ Ken nĩ ũndũ wa kũhe platform ya gũtungata gũkũ gwa Kameme na kana Media Max company. Nĩ ngenaga mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ hinya mũnjĩkagĩra wa gũthiĩ na mbere na gũtungata ona hamwe na arĩa othe tũrutithanagia wĩra nao ona tarĩu tabarĩra ta ĩno ona Kameme TV thĩinĩ wa program ya rũcinĩ neno nĩ tũkoretwo tũgĩteithia andũ, nĩ tũteithĩtie andũ mũno. Ngagĩcoka ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa followers akwa a Facebook a TikTok na arĩa matarĩ thĩinĩ wa mitandao na partners akwa angĩ itarĩ ndora na maitho makona mabũrũri ma nanja angĩ me Kenya ĩno itarĩ ndora na maitho. Na njuge Ngai wa mũrathime na nĩ ndamũnyita ũgeni Sunday kũrĩa Ruiru Stadium mweri 10 Sunday ĩno yũkĩte na nĩ ngaumagario nĩ kambuni ĩno itũ Kameme TV ona Kameme FM ona nĩ tũrĩ radio nĩ tũrĩ Mayan nĩ tũrĩ Meru FM nĩ tũrĩ Mirere nĩ tũrĩ K24 othe nĩ makanyumagaria na ndĩmanyitĩte ũgeni. Nĩ wĩtĩte Karangũ? Ũyũ rĩu ona agĩtuĩkire ta wa Kameme. Rĩu rĩ rĩu nĩ wa nĩngwenda ũmenye rĩu niĩ ona ndiĩtagwo Gĩkarangũ, njĩtagwo Gĩkambuni ya maĩ ĩtagwo Wonderful Water. Rĩu ndikĩrĩ sponsor mkuu. Rĩu maĩ marĩa tũkanyua nĩ ma Wonderful Water. Ona ndĩrona tarĩo mo tũranyua no mwatũrehera Wonderful nĩmo maya. Nĩ maĩ mega. Asante. Koguo thank you mũno. Koguo sponsor haha. Nĩ sponsor mwa wale ama sponsorete. Na thank you so much. Nĩ sponsors arĩa othe manyumagarĩtie ona arĩa magoka Sunday ĩyo. You are most welcome. Ona amwe nginya kambuni ĩno ta JCM no manyumagarĩtie nĩ sponsors. Dama Spares acio the manyumagarĩtie ndingĩhota kũmũgwetera haha na nĩ mũrakĩgwetwo. Ngai aromũrathima mũno na inyuothe mũnyitagĩrĩra inyuĩ mũtũnyitagĩrĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ kwanja online family Karangũ andũ acio nĩ matũnyitagĩrĩra andũ magegania mũno na mũrĩ andũ a magegania. Imagine mũndũ ũkũnyitagĩrĩra na ndarĩ akuona na nĩkĩo mũtĩ mwagithania mũrĩ andũ a magegania aini aitũ na inyuĩ nĩ ndĩrĩ o mũini nĩ ndĩrĩ o mũini na rĩu rĩ wahianywo igire Sunday ũgathakwa nyĩmbo ciakwa ciothe to niĩ ndathinie ona tarĩu tuma igongona na Karangũ Gaciĩ primary na twatũmwo Ngeithi nĩ andũ arĩa othe mauma kũu ona heshimua nĩ tuma na thonu wa Mũcomba twanatungata nake gũkũ. Ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ DJ ũrĩa uma kũu ũrĩkũ ndanekĩra rwĩmbo rwakwa na mũini etagwo na rwĩmbo niĩ ndiĩtagwo na rwĩmbo nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ũrutaga. Rĩu wamenya rĩu nĩ ndĩrenda ona gũkĩriũkia wĩini na no nyinaga ona rĩu tarĩu ndĩ studio gwa Kĩng'ori ũkĩina rũngĩ no rĩu ũndũ ũrĩa bamĩrĩ handĩ launch rwĩmbo nĩ tũriganagĩra wĩini-inĩ tondũ harĩ njĩra yokire ĩkĩhotomia wĩini hanini ĩkĩũhingĩrĩria. Tarĩu niĩ ona nĩ njĩraga andũ subscribe ikwang'ania na niĩ ona ngariganĩrwo nĩ kũmera no ũgakora Facebook ndimeraga maboro tondũ nĩ monaga maingĩ ũrĩa tũkoragwo tũgĩka twĩna maũndũ maingĩ magakoragwo andũ acio rĩ ona nĩo makũboraga. Rĩu nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ ndatigia 2,000
nginyie milioni 1 followers no mothe ni ugucihuria ina njui murori wa Kameme TV agithi haria page ni ya Karangu Muraya iria ina Brutic aforo tukiuma ha tuko turi milioni tuko twina mita imwe na o uria utungata uraneneha o uria andu aingi aria makurumireire maraingiha noguo uhotaga kuhuthia utungata wathi gwethera mundu 200,000 ubataraga andu 2,000 marute mundu 100 mbeca igakorwo nĩ cioneka you are right koguo o uria platform inene na noguo ngwenda kuhoera nginya muheshimu wa Nũngari korwo Ngai atuteithia tugie na platform nene wira witu ni ukuhotha beautiful yes maitũ nĩ ũgũtũgeithia no gĩtũgeithie koraigua kĩmaka ta wĩihũria ni igua kĩmaka mũrege eroreri Kameme TV amarĩtwo njĩtagwo Elizabeth Wairimu kana nyina wa Monica ore ũrĩkĩtie kũhurũka kwani nĩ kũ na gwitũ nĩ Chungamari Chungamari koragwo kũ kwĩ mũndũ tarwa Chungamari Rironi gũkũ Rironi ũgororete na Kerwa Kerwa okay kũu nĩkuo wĩikaraga kũu nĩkuo njikaraga nĩ atĩa wĩkaga kũu niĩ no kũrĩma nĩmaga ngereraga tũcũcũ twakwa hau Mheshimiwa Nũngari no mũtumia ta tũhe a brief ya mũtumia wetagwo Elizabeth mũtumia ũyũ rĩ twamenyithanirio nĩ Ngai nake o wĩra ũyũ turutaga mwana wake arwarĩra Saudi Arabia na niwe warĩ mwana wake wa mũmwe mũtumia nĩ agereire mbara nyingĩ tondũ wa ciana igĩrĩ mwanake na mũirĩtu na tukerio ũguo nĩ rate eri mwanake atũrĩte wĩra kũndũ na gũkũ Naivasha rĩrĩa endaga gũka kuona mamu wao nake mũrĩra thimũ mami nĩ ndĩroka rĩ mũtumia nĩ thimũ ahũrĩirwo Cege etagwo Cege etagwo Karũgũ nĩ agũthana na ngari rĩu etagĩrwo mwĩrĩ rĩu niĩ nani ndacoka ndanyitithanio na mũirĩtu wake wĩtagwo Monica na nĩ njũĩ andũ nĩ mekũririkana story ĩyo thĩinĩ wa Facebook Monica arwarire Saudi Arabia arwarire nyondo tuking'ang'ana na niĩ ndirĩ ndamenya na ndenda gwĩtĩkia thirikari itũ nĩ kũrora ũndũ ũcio mũndũ arwara aigagwo nĩkĩ Monica twang'ang'ana oe na ruo nao nĩ anjĩraga ui Nũngari mami akũria tondũ no mũhaka ngĩthiĩ anga-connect na family menye nyambaga kũria mũndũ thimũ ya mũndũ wa mũciari tũkĩanjia kwaria na nyina wa Monica no Monica arĩ koragwo na ruo mũno no nĩ anjĩraga ndikwenda mami amenye ndĩ hatĩka-inĩ tondũ niwe waheire karũgano tondũ twarĩ na brother na nĩ akuire na rĩu mami angĩanjia kũigua ũrĩa ahana ekwanjia kuona ũhoro wake wa gĩkuũ koguo tũgĩtĩkia Ngai na ngĩkĩng'ang'ana nginya Monica agĩũka abohorere rĩu hau nĩho tũkwambĩrĩria nĩgetha tũtegũthiĩ na mbere na nĩ tũkwenda gũkũrikania atĩ we mwĩrori ũratwĩra nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na ũkorwo ũgĩtwari ndona andũ aingĩ mũno nĩ maratwĩrorera mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ tũranĩte hamwe na ithuĩ na twambĩrĩrie tabara ya kwĩbanga tũkwĩraga thiĩ na mbere korwo nĩ watwĩrora kũhetũkĩra Facebook live click the share button nĩgetha tũtegũkorwo twĩkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrakũngĩũtetheka nĩ tũkwĩraga ũgĩthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩrora tabara ya kwĩbanga ndũgũikara oro ũguo moko matheri twĩna mbeca tũnengeretwo nĩgetha tũkũnengere andũ metagwo Dumu na Roto nigetha gutigirira ati ni twakorwo tukihuthia uturo waku utara kungioteteka urabatara gwikora undu muhuthu tu ukuoya thimu yaku waya thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 account ri mwikire Kameme wariki wikira Kameme wikire ciringi 99 wariki ugo wikire okay ori ngirabatara gwikora undu muhuthu tu waya thimu yaku thi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wandike 825454 account ri mwikire Kameme wikire ciringi 99 kwina mundu tukwe ciringi 300 kwina bonuses tukwe andu 1,000 na rangi tumahe 30 acio othe nigetha gutigirira hwaini waku ni wakorwo githakara no gituiko wa gukorwo kigacira ngwirega maita maingi muno rageria muno no gwina mweke wa kwihotanira na ni njikaga disclaimer ngoigat aikondo itikitie mbeca ici ciho kwina andu meiga ihinyu andu a TV andu a radio minyonyo mingi muno muhenagia andu aikondo itikitie ciho tigana nacio we ũracibatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu we thimũ yaku uthi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wandike 825454 account ri mwikire Kameme wikire ciringi 99 warikika ugo wikire okay nigetha njuke ngunengere mbeca thutha kahinda gatari kunena tugacokia ngatho tukwambĩrĩria harĩa hekarangwo o tũgĩthia na mbere ri
Karangu nĩ tukuonete ũkĩruta mawĩra maingĩ mũno ma gũteithia na ma kũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrakũngĩtĩka. Ũhoro ũyũ nĩ wa gũciarwo naguo ĩ, nĩ gũikĩrio waikĩirio rĩ, kana waimanie na mũtũrĩre-inĩ waku? Ũndũ wa mbere Ngugi nĩ kĩũria kĩega mũno wa njũria. Ũyũ nĩ mwĩto. Na njugaga ũyũ ti ũndũ ũrĩa ũngĩgaithĩrio nĩ mũciari. Ti mũciari waku akwĩre thiĩ wĩkage wega. Andũ arĩa mendete gwĩka wega na andũ arĩa ngoro ciao cinenehaga nĩgetha meke wega, nĩ Ngai ũkarogwo mahete ngoro icio nene na akameta ũtungata-inĩ. O mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa eteirwo nĩ Ngai. He rwĩmbo tũinaga nĩkĩĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie. Niĩ rĩrĩa ndetĩkirie ndaheirwo ngoro ya gwĩka wega na ngoro yakwa. Hĩndĩ ĩrĩa gwĩka wega nĩrĩo ngenaga gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ndĩrekĩrwo wega. Tondũ ndamenyire kũheana gwĩ gĩkeno gũkĩra kũheo. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩraheana nĩ ngenaga gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ndĩraheo. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ndũre na ũtungata ũyũ nĩ ũtungata ũrĩa ũtangĩhota kweherera hĩndĩ ĩrĩa Ngai agwĩtĩte we ũgeke ũguo. Regardless cia mbara iria ciothe ũngĩcemania nacio mũtũrĩre-inĩ, ũyũ noguo ũtungata ũrĩa mũndũ aiguaga. Ona kana mwahũra rũciũ, ona kana mwahũra ũmũthĩ, ndikwenda gũtiga kũwĩka, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũtigĩte gwĩka nĩ ũiguaga ngoro yaku nĩ ĩrathĩnĩka mũno. Ndanaga toro Ngugi, ngwĩrĩra tondũ ndona kanya kanene ga kwĩyaria. Ndanaga toro o hĩndĩ thiĩte ndaingĩra nyũmba ngatũmĩrwo mbica ya mũndũ na harĩa akomete. I remember ta hĩndĩ ĩmwe ndaheirwo kesi ya kũrĩa mbiri kũrĩa Mũrang'a Kĩharu, na ndarĩ na thĩna wa mũrimũ wathĩnĩtie mũno wa kũimba magũrũ. Rĩrĩa ndonire mbica ya mwanake ũcio etagwo Ian akomete thĩ, ndiahotire gũkoma hĩndĩ ĩngĩ. Ndokĩrire ũtukũ, ngĩhũrĩra ndereba ngĩmwĩra ndĩrenda ũke na ihenya tũthiĩ Mũrang'a tũkahonokie muoyo. Nĩ gũkumia Ngai atĩ matukũ marĩa mwanake ũcio aikarire atanahurũka ndakuire tondũ wa kwaga mbeca. Family yathinĩkanĩtio nĩ thibitarĩ tondũ wa kwaga 50,000. Mwanake ũcio agĩkua, akaunti-inĩ ya nyina nĩ atigire makĩria ma nuthu milioni. Koguo mwanake ũcio ndakuire tondũ wa kwaga mbeca, akuire tondũ ihinda Ngai nĩ acagũra kũmũhonia biũ. Ũcio nĩguo ũtungata ũrĩa Mwathani atwĩtĩire. Nĩ ũtungata wĩ mbara nyingĩ mũno, nĩ ũtungata mũritũ mũno, nĩ ũtungata wendaga mũndũ mwĩte. But I thank God, tondũ hatagata-inĩ ka andũ acio aingĩ arĩa Mwathani acagũrire na akĩhokera ũtungata ũrĩa mũritũ, rĩtwa Karangu wa Mũraya rĩtingĩaga. Wambĩrĩirie atĩa Karangu? Nĩ kaũndũ wekorire wĩ thĩinĩ wako kana wekorire rĩu nĩ ndekora thĩinĩ wa kĩũndũ itangĩhota? Ũtungata ũyũ ndũmenyaga, ndũngĩhota kuga initially harĩa ndambĩrĩirie. No nĩ ngũririkana hĩndĩ ndarĩ na nduka kũrĩa Kĩrĩa-inĩ. Warĩ na nduka mwana itũ? Ĩĩ. Nduka yetagwo Upambe Beauty Point. Upambe Beauty Point. Na no nĩ ndarĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa salon yetagwo High Class Upambe Salon. Ya gũtuma njuĩrĩ? Ĩĩ, gũtuma njuĩrĩ yarĩ yakwa. Ndarĩ na saruni harĩa Kĩrĩa-inĩ. Andũ a Kĩrĩa-inĩ nĩ moĩ. Andũ a Kĩrĩa-inĩ nĩ moĩ nĩ thiũrũrũkĩte mũno taũni ĩyo itũ. Niĩ rĩmwe nĩ thiaga kuo ndaigua ndĩna ngari, ngaigua ta ingĩkĩra kajamu kanini. Na ti kwenda. Ndaririkana matuĩkania marĩa ndanatuĩkania taũni ĩyo. Magũrũ. Ndaririkana ndetagio njuĩrĩ kwa Wali Spa. Ngacoka ngetio Skyline. Ngacoka ngetio na kũrĩa Equity-inĩ. Ũtungata ũyũ ũgĩũka ũgĩtoria biacara ciothe. I remember na hĩndĩ ona ndiakĩũĩkaine. No niĩ nĩ nimobilizĩte andũ na tũgaka handũ hetagwo Ũmbũi. Ingĩririkana mũtumia ũcio etagwo atĩa? Ũrĩa Kĩrĩa-inĩ? Ndĩ Kĩrĩa-inĩ itoĩkaine. Rĩu no Ngugi, mũndũ akuona na cati ũmũthĩ eciragia nĩ ũrĩa ũrekĩte ira. No nĩ ngwenda kwĩra andũ aya, ũtungata ũtanakinya kũmenyeka nĩ ũkoragwo ũhĩtũkĩte irĩma nyingĩ. Tũgereire marima maritũ mũno. Twanageria ndanamobilize andũ. Niĩ Ngugi twĩna mwanake wĩho na nĩ njũĩ no kone aranjĩrorera wĩtagwo Jose. Na ũngĩ wĩtagwo Musa, makoragwo kũrĩa Kĩrĩa-inĩ ũĩkaine mũno ta mũndũ nĩ ũyũ. Ndiramagweta tondũ nĩ manjũĩ na nĩ tuoine. Twanarũgamia ngari harĩa stage na gathani. Tũgatinda tũkĩiga gathani tũkĩhoya andũ. Tũrute andũ aitũ thibitarĩ wa Kĩrĩa-inĩ, Mission Hospital. Tũthiĩ tũgakĩre andũ.
iyo niyo platform ire yari kuo hindi iyo. Good. Riu tugicoketa ne nguka ukuria kiure ngwenda tucokeria atiriri. Thutha wa kugiika na andu icagi-ini wacoka kumirira ku ni njuri tugucoka hau uguo. No ngwenda kuigua mwecimu wa Nugari to nake ni njui karango no iguite onake uria akoretwo akiuta andu ngafu na kuria kungi guothe. We na wende tono ya kuma naku. Riu ri ni ngwiciria ona mami ni maugaga ni ta guciarwo na kiundu kiu toru nginya ndi mwana gwitu gutire kwaga ciana na ni ndacirehaga ngona o ta mena mathina gutukira na ona gwitwana twakurire na tuo kwa iritu twakurire na ona andu agwitu ni moyo Margaret na Joyce na mari githi maikaraga na baba wao na twaikaraga riu kambicu cia macani wa mbere ni ona ngereretwo na thina gwiciria mwe muiko waugire thina ni mwarimu koguo mundu uria witikagira kuhuthirwo ni Ngai ni undu wa haria murutite ri no ateithia andu muno angiona kamweneni riu ithuĩ na turi ona thina ni kwanja ndona twina mami na baba andirona mena baba wao tu ndathianga hoya baba wao rutha na kwanja muthenya uria twageire no ndageire no riri wa migunyuki ndonire no tukomire nacio urere riu uria wari wa mami makiambararaga platform tondu aciari akwa mandete na gutua macani na niĩ no ndi muiritu ndi brothers ithano na riu ndanera niguo ndaiguire matire mamu wao kumbe ni andigwa riu ni ndurite na maundu macio ona ndathie media yakwa ya mbere Bahasha FM tiga uguo ona itathiete Bahasha tondu ndoka wini-ini ndamenyire ni ndacaririe PM Square na Gathonu wa Mucomba na andu a Kameme magituika arata akwa ni kuria Kameme athiaga to Kameme anatungata muno ni murikanaga nginya twatwaraga irio ona inde kwari maundu ma IDPs ona mbere yo Kameme turite gitungata na andu ni metagia indo haria Uhuru Park ni ndathia kuhoya indo kwene ndehe indo hau ndathie Bahasha ngigia ningi na hinya muno Bahasha FM ona kugwa karangu kiria-ini he muthuri witwo Kamau na andu aitura riu ni mamui ndathondekithirie na ngagicokeria ngatho director wa Outspan Hospital Kamau mara maturaga menja ohaga na munyore ngiandikirwo message ndi studio no Ngari he muthuri ucio anungaga na ni aranyua muno ni anyua muno no ena thina na ndararia riu mundu umwe niwe wanjiririe akoragwo ni athecirwo indo ya bara icio mara makiuma riu aturaga ohagana munyore na ndathire nginya kuu kiria-ini ona turari na mutumia wa itura riu Njanjo agietha mwana wake na araririkana ndahe ya uhoro ucio ri director wa Outspan Hospital anjirie ndware Kamau kuu Kamau agithinjwo mara magicokio na giuka wega kuu no ni thomithitie ciana ni njikite maundu ndi media yo Bahasha ngithimururi FM riu ningi tukioana na Mucomba tukenjoe kamuiguithania riu ningi uyu wa Njanjo riu ningi mitandao riu nie ningi ciana njikaraga nacio tonda na rescue twana tunini nyitiriro hau uguo to niho ngwenda tukorwo tugicokereria can we all agree tutanathie break ati undu uyu ni undu wikitwo thiini wanyu ni Ngai mutangihota gutariria kuria waimire ndungihota ngugi andu aria ete tiga aria meitite ri undu ni kuri mundu wendete uguo wikaga no ti mwite na hindi ria awambiriria ri ndahotaga gutindika thiko nyingi tondu ni kwandimaya ni kuri kwandimaya ukarora ukauga hai ni no nyende uguo ngugiekaga ona tugicoka hau niho tukwambirie tondu henda kaundu ndenda twaririria thutha kainda gatari kunene no nike twambe tuthie break nigetha tugicokererie tuhote guthie na mbere na maitu onake akiriro hani njui ni gutuhe rugano rwake na ni tuguthie ro wega tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu ngwiciria ni wambirie kuigua introduction andu aya rona ndi nao ha thiini wa studio miture ya andu aria mahutitie ni mendu ingi muno makiria na ni njui umuthi tungikarikirie nawe ni ukorwo uhutitio na njira imwe kana iri ingi no ko mundu ni kwambiria
kaunduro hau hao uteithie mundu mwe kana andu eri nigetha thino ituike ya gukorwo ikiagirira no nguthi na mbeko ikurikene tindi na mbeca nengeretwo ha nigetha ngunengere we hau na we na thina ni urabatara mbeca cia thiguku kana cia ki riu ndina ciringi 300 na 30 nengeretwo ha nigetha nengere mundu urabatara gwikora undu muthu tu ukuya thimu yaku waya thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wandike 825454 account rimwe kire Kameme wikire ciringi 99 warikio kira ciringi 99 wikire okay we hau na we na thina na nirabatara mbeca tuguikie mbere urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wandike 825454 account rimwe kire Kameme wikire ciringi 99 warikio go wikire okay gicokeria thutha wa kahinda gatari kunene kwenda mundu nguhe mbeca bari karo kigeragia no twetikiri twambe twikiri ro hanini tu nitugucokereria tuthii na mbere na kwibanga. Orerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Kwiragwo rwimbo ni dawa ya mahindi. Kameme TV twikura tafarira ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Nego wa kere tukire na moko-ini manyene thiini wa kanitha wa Riremboka. Wakatatu ni Reggae Kaboom. Wakana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nego wa gatano tugenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gaudon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Ni Jumatatu ginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaini ginyagia thinacara cia hwaini. Thank you, tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ. Nĩ tukenaga muno hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa ũgũthira mbokro kĩrora tabara ya kwĩbanga. Tukĩra tabara ya kwĩbanga ĩkũheaga mweke wa gũtũngana andũ ngũrani. No mũthĩ tũrambĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũteithia wa mũthĩni. Andũ arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio ici ciitũ cia Kameme TV nĩ andũ mahutĩtie mĩtũrĩre ya andũ ingĩ mũno tũrakũngĩoteteka. Na nĩ njũĩ nĩ ũgũthoma oro kaũndũ nĩgetha mĩtũrĩre waku ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩcenjia. No nĩ wega ngũrikĩra atĩ ndĩna mbeca ndĩnacio nengeretwo haha nĩgetha ngũne
nengere na nä njigaraga kwä ra mbeca ici tå ranengera må ndå ina bata nacio na må ndå å racienda må ndå oe thimå yake woya thimå yake athi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandike 825454 account rä mwä kä re kameme wä kä re ciringi 99 warä kä uguo wä kä re okay wä hau nä rabatara mbeca cia thigå kå ugikora undu muhuthu tu we thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill kwandika 825454 account ri mwikire kameme wari kwikira kameme wikire okay bimegoko na kenda wari kwikira okay wetere ngunengere mbeca thutha wa kahinda gatari kunene nike nguhenda gikemo nigetha ukorwo gikoguo nigetha ngoro gitambura andu maigano na maratwirorera nigetha njuke nguhe mbeca thutha wa kahinda gatari kunene mundu etagwo Karanja Githiria atongoria ciucio ni chairman mwathi wa thuwe kuria mwena wa Kihoya thank you wa Monica wa Kariumbangio mitambo-ini tugacokia ngatho cia manya muno munyiri wa waya thank you ni gukorwo mitambo-ini mundu etagwo Njoroge Pesa we kuria mwena wa Muthithi thank you Njeri wa Gathuri thank you nokaiga ngwithirie mweshimua no ngari thank you ni gukorwo mitambo-ini na tugacokia ngatho cia manya muno Thuita wa Wangui asante sana thank you na tugacokia ngatho cia manya muno Sifo Kamau wa Mamwe kuria mwena wa escarpment mwena wa Kimende Kafunge thank you ni gukorwo ikarite mitambo-ini na tugacokia ngatho cia manya muno ni tondu rotwanite hamwe na ithuĩ gĩkorwo twamũkĩra kwetukĩra live ya Kameme TV Kenya kana kwetukĩra Google Karanja MC official thiĩ na mbere gukorwo ukiraiki na no gĩshare video nigetha tukinyĩra andũ ingĩ muno tondu kũngĩhotekana tũgũcokia ngatho cia manya muno nĩkwenda gũtambũra andũ maigana na maratwĩrorera kwetukĩra live hena mũndũ tagwo Mam Watoi thank you Grace Jenga ndakune mitambo-ini Grace Ng'ang'a thank you Hana Jenga kuma mwena wa UK thank you na Andirango thank you na rĩo othe maratwĩrorera tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu ratwanite hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga na nĩ njũĩ no tũgũkena muno nĩ tondu rotwarĩte hamwe na ithuĩ njĩtĩkĩria nguthũke kũrĩa mwena wa Kameme TV YouTube nigetha amenye nĩ maratwĩrorera kũu ũguo nigetha tũmatambũrĩre ona maigue ona nĩ tũramatambũra na njĩra njega nigetha mahote gũthiĩ na mbere gũkorwo magĩtwĩrorera thank you so much asante sana tugacokia ngatho cia mwanya muno hena mũndũ wĩtagwo Raura thank you mitambo-ini muno James Mutura thank you mũndũ wĩtagwo Evantas Magodu thank you Mother Duto kĩgeo mitambo-ini muno thank you na Karogo wa Mwangi thank you Joseph Nyaga thank you na arĩa othe maratwĩrorera tukamũcokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gũtwana hamwe na ithuĩ na tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya muno chama eko twere no tuheane mbeca nigetha tukorwo mwiroreri witu akorwo ena mbeca ciake niguo kwĩrĩire kwĩna mũndũ ngwe ciringi 300 na kwĩna mũndũ ngĩngũhe ciringi 30 icio ciothe nigukorwo ngĩheana mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kunene Elizabeth mweshimwa no ngai nĩ iga hihi no ngari ũyũ agũteithirie ta twambĩrĩrie ũyũ wĩ haha tondũ nĩ ũkĩmũĩ hihi mwatũnganira no ngari ete nigetha agũteithie no ngari twamenyanire nake through kugerera Monica Monica Saudi Saudi Monica Njeri ni mũirĩtu wakwa athi Saudi 1920 kwĩ August 1920 okay 1920 athie ta mũtũgũra mũndũ athia gũcaria ũboco nĩ akiumagarire na agĩthiĩ na athiĩ akĩrutanga wĩra arutanga akĩanjia kũigua nĩragio nĩ mwĩrĩ na akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩragio nĩ mwĩrĩ no acio mamwandĩkĩte nĩmekũmũcokia kũrĩa hostel icio macokagio kahinda akĩnjĩra nĩacokio na Monica agĩikara kũu wetereire gũcokio gũka Kenya arĩa mamũtwarĩte rĩ ndamahũrĩra thimũ magenti magũkũ makanjĩra nĩ acio matamũrĩhĩire ndege Monica wakwa agĩthiĩ ũguo thabarĩ ndaihu akinya korona gĩkinya akĩhingĩrĩrio rĩu mahinda marĩa ndungata ya Ngai Maceno ngari akĩarire na Monica akĩmũhe karũgano gake nĩguo mweshimwa no ngari ahotire gũteithia Monica agĩũka gũ Kenya noka Kenya rĩ o mweshimwa no ngari o hĩndĩ Njeri akinya tũtiarĩre marĩgu agĩtũra tũthi Kiambu kũu nĩkuo Monica oire process cia gũthondekwo agĩthiĩ agĩthimwo akinya rĩu agĩkinya akahũrwo kinya mbica mũrimũ ndũroneka twathiaga hakuhĩ o mũthenya
na gicunje no Mheshimiwa Nungari warutaga abonyitiriro hau ugo ni tutigate story Mheshimiwa Nungari ni kuga no aragia na Monica meja ya buri na gakura ndukere hihi mamu wao ni muri muri kwa rwarite Monica wa Monica yacokire kwirwo ni cancer ya nyondo no riu nyondo ni yari ni anyonagia ni ahurire mbica mwaragia na andu ya video call yari hurite maronda na iganago no riu ni mamu wa muria mwiraga ndirigwa ndie murumu muno no riu yari muru muno tondu ona riu agiuka ndi agicokire ikitu ni umaga nginya magira naki ugo we no hotire guikara na thiri yakwa akwira mutumia kuria mwari ari murwaru nginya agiuka yani ndaikarire muno in fact on stage 4 ri twamwiraga ari stage 3 nginya Monica niguo amwiraga tondu ani aukire agikoma riu KU finally wahotire guteithiriria Monica imeja ya bururi na hote goko Kenya atia riu no amenya maundu mau ndungiuga tondu ndi mateithagia togukeria maundu ma mothe ri nijiteketie nduri mundu tangeria nake tondu no mundu tawe niona amwe ni ndanaria na bosses ciao na akajuria nie niu na tugatindikana muno na ni uhoro giko ni process nditu muno tondu ona utakire thirikari ni no ani undu muritu muno na muno turuta nginya na Kenyans angi meku angi mariskaga maundu mao tondu no na riu o matire no hoti na no igwa riu mundu ni igirwo hostel ona ta riu guturaria no ko kuri andu mari oku arwaru kwena miri ku ona family ranyandikire inbox yakwa ati kwi mwiritu wa ukwirire kundu kuriku ku na ni ikarire muno tungi angikauma ku na ndagitoro thibitari no pana ndwaranywa ne araturwo no finally ni agiukire good ni jene tugucokeria hau nigetha tutikumenya hihi ni atia gwathire na mbere yetikire thi kwi Mr Wonderful ena kiuri gukuritie atiriri hindi warutaga wira kiria-ini nduri uramenyekana nduri urahota gucomoka wega hihi wacokire riu no ambie ni mundu ambagi na icagi-ini na sifo naki wacoka gucomoka kumenyekana andu bamenye ni kuri karango wa muraya ri na social media ni ekire wega nyambe njokerie social media ngatho tondu aingi aitu ni taru ni ndire ndandikwo ni mainstream media litona rimwe nduri waruta handu radio-ini ni ndire ndaruta handu radio-ini ndire ndaruta handu TV-ini oguo ni njugaga atiriri ni andu aria makiumite the view mundu ukumenya ni mundu ukwendete tu ni mundu ukwendete kumenya tondu ndaguthikiriria handu no uthikiririe ngugi tha ici wende kumenya ngugi no nie gutiri mundu uguthikiriria handu akaigua atiriri ni kwenda guthie kumenya mundu ucio abonyitire karango na ndiragutina kimahitia ni muhotani tugwethaga wa mbeca nyambe ndimuhe coke hari we nike negera mundu ciringi 30,000 nigetha ambie gutogora riu hari ari we hau na ringi no gubataraga mbeca riu twina mbeca nigetha ngunengererie chama njeri twacinyita ugwikaga undu muthu tu ko ya thimu yaku gathi ku M-Pesa wathi ku M-Pesa ugathi gwa paybill ukandika 825454 account imwe gekira Kameme warikikira Kameme ugekira ciringi 99 warikika uguo ugekira okay o ringi kwina mundu ngugite kwambire na bonus ya kuheana ciringi 30,000 uria woire thimu yake athi ku M-Pesa athi gwa paybill andika 825454 account rimwe ekira Kameme ekira ciringi 99 chamu tunengerie muhota nigetha tumunengere mbeca ciake aikare nacio chamu tunengerie muhota nigetha tumunengere mbeca ciake nigetha ikare nacio etagwo Lilian Wanjira Lilian we mwega ndi mwega ngugi we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya ndi mwena wa nagukuriri ndukiari na mugambo chamu Lilian sorry ndi na guku Ndeia guku ria Ndeia na guku Ngoirobi kuria Ngoirobi theti ukirora na kuria gwitagwo Ndeia ng'ombe na kuu ng'ombe okay Maathai ni ciatigire kuiya ng'ombe ni gwatigire gutuika ng'ombe riu ni Nairobi Braima ya Nairobi riu ndagwita na ihenya tondu na tubesa ndero ngunengerere wambe tuhingure mwaro guku gwa kwibanga nyambe ngwe ciringi 30,000 wow nigetha wibange na thiguku ni uri mundu oi kejuge ni ndi no nduraigua te serious uguo ko tarona te serious akadari serious twethe ongi hena mwanake wi haha we ena njuire nene na nderu wi
Nĩ ũkũmwenda? Ndingĩthura ikorwo na indo. Ndarĩ na indo nĩ gwetha mũkarĩme. Thank you. Nĩ gũbangira maũndũ. Congratulations. Ucio nĩ mũhotani witũ wa ciringi 30,000 etagwo Lilian Wanjera. Ucio nĩ mũhotani witũ wa mbere. Nĩ twamũnengera mbeca ciake na 3,300 na 30,30 ciothe nĩ ciaku. Na njugaga mbeca ici nĩ cia mũndũ ũrabatara. Andũ matindaga makiuria thiri ya kũrĩa mbeca ici nĩ kĩndũ gĩikaro kĩgeragia no korwo wĩna wĩtĩkio nĩ tũkũnengera mbeca. Ũthiĩ woe thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathi gwa Paybill wandĩke 825454. Account nĩ mwĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia ũguo wĩkĩre okay. Tũhote gũthiĩ na mbere. Tũcoke kwĩ Mheshimiwa Karango oiga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrenda gũkũmenya no ũrĩa ũngĩenda. Wewe ũraruta wĩra TV-inĩ. Nĩ mũndũ ũkoragwo atuĩte itua atĩrĩrĩ nĩ ngũrũmĩrĩra mũndũ ũyũ. Tondũ avenue iria nyingĩ mainstream media nayo ĩkĩrĩ onene ndũngĩringithania na social media. But thank God tondũ ona through social media tondũ nĩ kuo hũthĩkaga mũno na nĩ kuo hũthĩrĩte mũno. Mwathani nĩ ekĩte maũndũ manene mũno. Wekũrire atĩa social media? Social media actually niĩ ndiendete Facebook gwĩrema. Ndiendete tondũ niĩ njarĩtwo nĩ aciari a Kũrinũ ngarererwo gĩthomo gĩa Kũrinũ na nĩ twamenithagio maũndũ maingĩ mũno. Ta Facebook no waganu. Facebook no waganu gwĩkĩra mũbuto ta ũyũ. Niĩ nĩ nyingatĩtwo kanitha mũthenya mũgima nĩ rwa gwĩkĩra mũbuto na nderagwo tondũ cietagwo jeans. Ukaigua nĩ twekĩra jeans. You see kĩũndũ kĩu gĩakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo nĩ jeans nĩ wekĩra jeans. Rĩu no hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ ndeciririe mũno na ngĩũria atĩrĩrĩ Facebook ĩno rĩ apart from ti mũtumia ndathiĩ gwetha kuo tondũ ndonaga mũno ta yahũthĩkaga ta dating site. Wakoraga rĩu kwenye tũrĩ anake nĩ ũgũkora nyamũ ingĩ cietagwo cia sugar mami ndĩna mbeca ndĩna nyũmba nene. Dating sites ndĩrabatara rĩu mwanake wa mĩaka 25 wethi mokona ta ndĩna 25 ta ingĩthiĩ kũrĩ ũrĩa. But ngĩũria atĩrĩrĩ apart from maũndũ macio mothe mekagĩrwo Facebook rĩ nĩ atĩa ingĩhota kũhũthĩra Facebook ĩno impact mũtũrĩre wa mũndũ ũcio ũngĩ ona tiga niĩ nĩ atĩa ingĩhota kũmĩhũthĩra no ririkane hĩndĩ ĩrĩa nĩ tũkũhũthĩrĩte kwaga hinya witũ rĩ nĩ tũgũthiĩte barabara na gathani kĩrĩa-inĩ ũgathiũrũrũka na gathani ũkarũgamia matatũ ndereba ũmwe agakũruma makangaga kwĩraheria kĩrĩa na wĩna mbica ya mũndũ ũguo no o kũu rĩ mũgakoragwo nĩ muona 200,000 mũngĩhota gũthiĩ kũrĩhĩra mũndũ bill ya thibitarĩ. Rĩu nĩ ndatũraga njĩraga Mwathani ko ũtangĩnenehia kĩũndũ ta gĩkĩ ũũ njĩkaga rĩ Facebook ĩno rĩ ũhe uge harĩ andũ aya rĩ nĩgetha rĩrĩa ngamera tũteithie mũndũ wa 500 rĩ wa 100 rĩ wa 200 rĩ makahota. Ndakwĩra ngũgĩ Ngai acokagia merirĩria ma mũndũ. Platform ĩrĩa ndahoyaga Ngai amenenehie ũguo no guo yekire. Ũmũthĩ ndirabatara gũthiĩ kuoya gathani ndirabatara kũingĩra live. Twarie ũma twĩre mũndũ thĩna ũrĩa wĩho. Facebook ĩyo nĩ hotete gũtwara andũ aingĩ mũno India. Facebook ĩyo nĩ hotete gwaka mĩciĩ mĩingĩ mũno ona thaici no gwaka tũraka. Thaici ndĩna project cirathiĩ na mbere. Facebook ĩyo nĩ hotete gũthomithia ciana nyingĩ. Facebook ĩyo mũico nĩ yacokire tondũ kiugo Ngai kiugaga tũmathiĩ ũthamaki wa Ngai mbere na ũthingu wake. Facebook ĩyo nĩ yatũmire ningĩ Mwathani on the other hand akĩhutĩria ngoro cia andũ aingĩ arĩa manyitagĩrĩra na ti kũnyitĩrĩra tu mahe mbeca nĩ ndĩmarutĩre wĩra ona Facebook ĩyo na mandĩhe. Brand ambassador. Ngatuĩka brand ambassador wa kambuni nyingĩ. Tarĩu nĩ ndĩrona Dama Mobile Spares. Ũcio nĩ boss wakwa. Nĩ ndĩrona Kabagara me haha. Nĩ ndĩrona Ruiru Mabati me haha. Modern Furniture me haha. Nĩ gũthiĩ ngĩcigwetaga tondũ nĩ nyingĩ mũno. Na ingĩaga gũcigweta rĩ no ngũkĩigua nani ndinakinyanĩria tondũ apart from hĩndĩ ĩrĩa gwĩkaga wega rĩ acio nĩo mokire matambũra mũndũ ũyũ harĩ wega areka na ithuĩ no twende hĩndĩ ĩrĩa atareka ũguo rĩ agoka akaugaga atĩrĩrĩ twendagia ngirathi maĩ ma wonderful. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ngabatara gũthiĩ kuma haha gũthiĩ Baringo kũndũ na gũkũ ndĩrathiĩ kũhingũra nyũmba karĩtwa kau na ndirikanaga ũrĩa gwĩtagwo Baringo Central na kũu kwa Moi mbere hena mũthuri tũrakĩra kũu wĩtagwo Chebul kũndũ gũtaraingĩrĩkaga rĩu tondũ wa mbura. Hĩndĩ ĩrĩa ngũthiĩ na kũu rĩ
ngathi ngera kambuni ta Ruiru Mabati koguo we ndutungata wa Gikuyu tu hapana utungata uyu ungi utungata o andu aria moragia ruthiomi rumwe ri ni ugukurituhira muno ondu ni kwenda kuga atiriri andu othe ni angai twana thina guku ikamba-ini tugathie tukaruta mundu thibitari twanacangithiria muikamba twanacangithiria mujaruo mutumia mugithi wirika gukuithiria ciana ciake kuria Saudia twana muteithiria platform-ini ino tondu ni ndaugire atiriri apart from gukorwo ndi Mugikuyu andu aria maracemania na mathina ti Agikuyu atheri ni kabira nyingi na andu othe ni angai koguo ni nditungataga mundu tondu ni wa ruriri rwitu nditungataga mundu tondu ni mukurinu hasa taru hena family ya nyandikira haha yangenia muno ya andu akuria gwitu metagwo Wanjira na Macharia oikaine muno ta Macharia wa Gathuri actually hindi ria ndona ka message kao ri ngoro yakwa ni yatheka muno na ndona mundu na mauga karango hera thimu-ini no tagaka ni ingiona tarora ati twi life na muthuri wakwa wa Gathuri ndikana tiguo gahandikitwo haha tugeithie riera-ini mundu uri urakwandikira uguo ri Macharia wa Gathuri thaa ici na miaka 59 ndani nete mieri 3 kuma hikania na muturire wake ndari ahikania ri no ucio niwe wandorire kanitha ndi kahi ngiohwo kiremba no inde ndiraririkanire uri anjikire 3 years ago ngithie ngimwakira mwaka uyu July ngai aramuhe mutumia riu mutumia ni uranyandikira ati twiriera-ini ni turarorera kwibanga koguo riu mundu tangiebangire riu ni arebanga ndamuria riu ni murarorera kwibanga mutiamba mukirute kambere ndamwandikira atiriri handu haba mwibange thaa ici apei murehe kambere riu mucoke muingire ki kwibanga-ini isi ngoro cia andu acio ni ngenu no citirakena tondu wa undu ungi cirakena tondu hari utungata warahukire thiini wa mundu nake mundu ucio akihuthira utungata ucio ku impact miturire ya andu. Beautiful, thank you. Reke tuka mwashimwa no ngario na beri ni tugukara ngoro igani atiriri uhoro wigie wewe koria ati riu ningi no ambiriria riu mawira maya no ambia kumaingira na njara nene despite ati gukorwo ati riu no kamidi-ini ni gukorwo ni andu me media na matika maundu mana mothe mekaga niki gigutindikaga we kuruta mawira maya to ti mawira makiri mahuthu riu ri na ni nyambe ndambure andu iganona muthuri tucemanie nake muthuri utungatite muno witagwo Miandiki wa Weru ni umwe ndana muigua na ni arerorera onake na macambiki maitu aria hothe mari andu azuri na nazigi manjira ingiaga kumageithia no twike ati no tukorwo tuhititie mundu witwo John Karera no macambiki maitu mothe na ona aria tuthomaga nao kuria Kingdom Pillars kuria Mirema ingia kumageithia na muno aria tuhoyaga nao na team gaf njuyo aingi me online na ni tuhoyaga umuthi utuko no maugire tutirahoya twambe tukeke gwibanga na icio ti horo mwega riu ri ni kwenda kuga atiriri ni undu wa Ngai tondu ona even beside maria muonaga ni thia taru heka video gatirendire muno ciana ina mugogoteni ni ndugamagia ngari ngona mwana ucio kana mundu ucio maundu make matirathi wega ndikoraga ngika maundu macio ndikoraga ona taru ria ndari MCA ndatwarire kwekerea motion ya andu aria makona na kibaba ni ndanarugamia ngari nyonete kaingi ni thia ndiaga mundu twinake ngari-ini na kaingi ni mutumia ngakora mundu rumiaro agwite ngera ucio ati ni tume turore mundu niki au agwite angikinyo ugathi rimwe ndarescuire muthuri no ni ndahoyaga muno nderaga madamu ya twari nake ngama Ngai mwathani akone kwikomithia atuitei twakorire mundu ucio ni wa kugwa riu ndana rescue andu nginya magwite ugakora ni kugwa ni kibaba ugakora mutumia ugwite no ringi mundu aramwituka kauga ni murefi na andu acio ni tutete aingi muno a kibaba nginya ngiona undu uyu ni gutwara motion bunge tondu acio magwa ni kwaga ndawa no kihitukio ni MC azera twari nao hindi iyo na ndenda gwitikio na bunge no Ngai ni akumateithia maundu magwagwe turaigua ta kwina bara hinguri kiria ri mweshimwari tondu etha gitikia women rep wa Kiambu ri ni maundu mariku wenda gwika na gitikia no kwa andu matia understand ka ni ate wendaga gwika wa mbere njokie ngatho
nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mahire kura nĩ ndahetwo kura biũ na nĩ njokagia ngatho mũno. Rĩrĩa ndarĩ MCA rĩ nĩ ndarĩhĩire ciana nyingĩ mũno thukuru na andũ a gwitũ arĩ Muru East nĩ aira nginya macibũ ona imwe ndĩrĩ ona ciana icio thukuru, some of them, tondu wina gĩtĩ kĩu rĩ wina of course nĩ kũrĩ na allowances na mbia cia andũ aya. Itĩ icio andũ maheagwo nĩ cia Wanjiku, nĩ kũrĩ mbeca cia maũndũ macio. Ndarĩ nominated na nĩ ndekire maũndũ nĩgua nĩ tondũ ndatwarire mũconi ta ũcio. Haya maũndũ ma andũ aya makoragwo ngaburi nĩ maũndũ me thirikari-inĩ. Kũrĩ mawatho mangĩandĩkwo thĩinĩ wa bunge itũ tondũ bunge nĩ nyũmba ya icirĩro ya gũthondeka mawatho marĩa magĩrĩire gũteithia Wanjiku. Ta rĩu rĩ niĩ kwĩ ũndũ itaerewaga ona ũmũthĩ. Mũndũ arwara rĩ na akue rĩ aigagwo nĩkĩ? Ũkaigua mũndũ aikarĩte mĩeri 3 andũ mekagĩrwo harambĩ nĩgetha mathike mwĩrĩ. Ithuĩ gũkũ Kenya yani mũndũ athire gũthũkũma handũ hateithie niĩ ndiĩ ndaerewa ona ũmũthĩ ũyũ. Ta rĩu Monica no igua mũrimũ wake wakũrĩire bũrũri ũcio na nĩ mũrwaru no rĩa mũmwandĩki nĩ amũigire hostel. Niĩ ngarigwo atĩrĩ we have embassies nĩkĩ? Ndiĩ ndaerewa. Niĩ maũndũ mau mangĩ ona ndiendaga kũingĩrĩra ona ndiĩ raini ya agent niĩ ngeraga. Ta rĩu ona ũrĩa watwarĩte Monica ndimũĩ tondũ njũĩ agent wĩra wake ũthiraga atwara mũndũ nakũu. No rĩu ngona atĩrĩrĩ he handũ he mawatho twagĩrĩire gũthondeka tondũ ndikwenda kuga Monica nĩ akuire na Ngai athiĩ na mbere na kũmĩrĩria mũtumia ũyũ. No nyonaga ta tũngĩamũcĩbire tondũ cancer ndanaigua mũrehete mandagĩtarĩ makauga ĩngĩmenyeka tene nĩ treatable nĩ curable. No ta rĩu tũraria nawe ona uga andũ mandĩke ma families mandĩke andũ arĩa maraigua marwarĩire kũu na makuĩte nĩ aingĩ mũno. No na nĩ ũragĩbatara hinya. Nĩ ũrabatara hinya. Nĩ ũragĩbatara hinya. Nĩ ũrabatara hinya. Ta rĩu ciana iria rescueaga tutanoima hau. Niĩ ndanacamonwo nginya children office ya Kiambu ngerwo rĩu kana kangĩ njoire ge kanini ndigatiga bara. Nĩma kana kau nĩ ũrona ti kega itikana nĩ korire yani na nĩ mwana ũngĩona mũtino kana kairĩtu nĩ kamekena mental challenges takamwe ndoire gakũrĩa Ndumberi no tugaga nĩ ga Tanzania andũ othe nĩguo metĩkagia nĩ Gĩthweri no igua nĩ kũndũ ciana ciahingĩragwo ciahingĩragwo atĩ makahũthĩrwo kĩmwĩrĩ agacoka ngagekĩrwo ngoma tondũ maũndũ marĩa aragia ndetagwo Natasha na tirĩtwa rĩake nĩ rĩa ngahetwo kwa ngoma. Mwana ũcio ndetirwo nĩ OCS wa Mũthaiga OCS na ndĩonete andũ meire mbica nĩ Mũithĩramu akĩnjĩra nĩrwo atĩ no ngari oke nĩ ekuona andũ akairĩtu karĩkũ ngĩthiĩ ngĩheo marũa na ngĩoya mwana ũcio na indo borithi nĩ yarĩtie na children office. Niĩ gwakwa nĩ ndokaga kũnyitwo atĩ ndirĩ na children's home na niĩ kwanja children's home ndiĩ ndaigua ndĩna mwĩto ũcio wa gũkorwo nayo. Niĩ nĩ kũigua ndaiguaga ngaigua mwana ũyũ rĩ gwakwa kwĩna rumu na family yakwa nĩ ĩtĩkĩrĩte kairĩtu gaka handũ agakome burori njaragia ndoke hau rĩ na mwana ũyũ nginya nĩ mũrĩpe rĩ kaitangĩinũka nake ndĩmũtware thibitarĩ na ndamũtwarire thibitarĩ ya Isiri ndahirwo nginya ambulance na nĩ ngenaga tondũ mwana ũcio ndonire aciari ake nĩ harĩa Ndumberi kwa Pastor Mũga na mwana ũcio rĩu form 4 nĩ athomaga twagĩire na sponsorship na tũkĩnyitanĩra na children office ya Kiambu nĩo twateithirie mwana ũcio aikaraga handũ private agĩthoma nginya arĩkie. Rĩu maũndũ macio rĩ matirabatara na kono wathire kũ nĩ ũkũhota gũthondekwo na mawatho mekũhota kũgitĩra ciana citũ tondũ nĩ hĩndĩ tũke kwĩ maitũ nĩgetha twĩre atĩrĩrĩ nĩ imagine mwana waku Karangũ enja ya bũrũri na ndũngĩhota kũmũ access na nĩraigua nĩ mũrwaru. Hi aciari acio makoragwo wageragĩra maũndũ ta marĩkũ we maitũ mwana waku nĩigua nĩ mũrwaru enja ya bũrũri na ndũhota kũmũkinyia na we ndũrĩ na hinya wa kũhota na kũmũcokia Kenya. Reka tu nĩ ndageragĩra maũndũ maritũ nĩguo hande na ciana ciake nĩ cietereire tondũ Monica rĩngĩ nĩ ahũragĩra thimũ akanjĩra ndarĩ na ndawa na cairo na irio iria araheo rĩ cina biribiri kamũgate karĩa mararehwo hwaĩ-inĩ rĩ
nä tå ratå må tå tirä na kä ndå ya kå rä anä ria nä aranyua ndawa nä ndathiaga ibuti ngarimia 300 ngamå tå mä ra 200 athiä na kå u nä mamenyaga å rä a megwä ka makaheo nä arä a mena mbia cia kå u må ndå akahota gå tå mana nduka-inä agä rä rwo karia na agä rä rwo gacukari ndagä ragä maica maritå no ana rä u ndatigwo na 100 ndena ciana 3 nä irathoma ndingĩthiĩ ũguo kahora kahora Ngai agathĩ akĩndeithagia kuona mũsamaria mwema akandehera kamũtu ngarugĩra ciana irĩkũ ici reke njuge nĩ rũgendo rũritũ okay tondũ nĩwe warĩ mwĩhoko hakwa nĩ gũtũka ũtwarĩrie Karangu nĩ njũĩ kwĩna kĩũria andũ mũno mareyũria na thũ ciaku nĩ ciarahũkĩte nĩ tũkwenda kũigua kesi ya Karanja David ikinyĩte kũ tugucokereria ni ugutucokereria boku de gikombe kia mai na orehe mai mangĩ ma wonderful chamu nigetha Karangu anyue mai na ithuĩ tuongeretwo mai nĩ njĩra andũ aingĩ mũno metereire ũcokie kĩũria kĩu nĩ njũĩ tũgũcokereria thutha wa rĩu ndaiga tũthiĩ break nĩgetha metane makorwo mahota gwĩtana nĩgetha mahote gũkorwo magĩcokerio na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe ũmũthĩ ndĩna andũ a goro mũno na niĩ nĩ nyonete makĩruta wĩra wa goro wa kũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka na magacenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno kuma na kũrĩo na nĩ moka ihinda rĩega hĩndĩ tũrete Christmas hĩndĩ ya kũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka no na ngũrikĩre atĩ ndĩna mbeca ndĩrathiĩ na mbere ũgĩkũnengera na niĩ ndĩna mbeca ngũgũikia mbere hwainĩ ũmũthĩ na ĩkorwo nĩ ũrabatara mbeca icio nĩ ndingĩmenya nĩ ũracibatara ũtangĩoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill wandĩke 825454 account rĩmwe wĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay warĩkia wĩkĩra okay weterere njũke ngũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ũroraikie na meke mĩingĩ mũno gũkũnengera mbeca na nĩ njũĩ nĩ ngũnengera mũndũ ngĩcokererie kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300 wĩ hau nĩ nabatara ciringi 300 mũtaratara no ũcio ũthiĩ kwa M-Pesa wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wathiĩ gwa paybill wandĩke 825454 account rĩmwe wĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99 karo kĩgeragia nĩgetha njũke ngũnengere ciringi 300 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene twĩtĩkĩrie tambe twĩkĩrie hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ ndeto mwaki irĩ haha rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000 tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Oya mzito wewe hebu kam nikuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug.
matuga gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui thiini wa tabara ya kwibanga Natukanaga muno hingo ciothe ni tondu wa feedback yaku iria ukoragwo gitunengera na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku wa magegania muno nigwenda gutambura mundu ratwira retagwo Wanjiko wa Munyiri na Mso ni ratwira muno tugacokia ngatho cia mwanya muno na tugakena muno tondu twanete hamwe na ithui no ne ngwirire mundu ngicokire kwina mundu ngwe ciringi 300 na njugire ngwe mundu ciringi 300 na ndio rĩa rĩakwa rĩa mwisho nigetha njuke ngunengere mbeca woe thimo yaku thiku mpesa wathi kwa mpesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill kwandika 825454 account mwikire Kameme wikire ciringi 29 warikika uguo weterere ngunengere mbeca tage uhuthira mutaratara ucio nguhenda ikemwe ya kugeria wete thimo yaku gathi kwa mpesa wathi kwa mpesa ugathi gwa paybill wathi gwa paybill ukandika 825454 account mwikira Kameme ugekira ciringi 29 warikia wikira okay ugetera ngunengere mbeca thutha wa kahinda gatari kunena tugacokia ngatho cia mwanya muno twanete hamwe na ithui Joyce Dishoko mwena wa Riverside Kairon wi mitambo-ini muno tugacokia ngatho cia mwanya muno Ngai akurathime na gwike wega twawe nawe handu thoni muthenya wa ira thank you Pastor Ben wa Migati uriga nyaturira muno wikura mwena wa Dandora phase 2 no phase 2 okay agwetherie mweshimua Masi na Karago thank you nukuru ikete mitambo-ini matugacokia ngatho cia mwanya muno Ngugi wa Ba wikura mwena wa Sagana thank you nyaturira muno Jari Beba thank you wikura mwena wa Nyeri tugacokia ngatho cia mwanya muno Gure Wantovik wikura mwena wa Muranga thank you Teacher Kihara chairman wa Teacher Sako thank you Jogona wako ule mwena wa Christ the King thank you so much asante sana David wikura mwena wa Naroko mitambo-ini muno tugacokia ngatho Keva Kinyozi wikura mwena wa Mesirigiri thank you na ario the maratwandikira Maureen wa RNB wikura mwena wa county thank you God bless you nukoro ikarete mitambo-ini na tugacokia ngatho cia mwanya muno Thuito wa Ngui thank you na ario the manatira Magi wa Kantai thank you nukoro ikarete mitambo-ini na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twarite hamwe na ithui na ario the maratwandikira ikono atwamukira kwetukira Facebook live share click the share button nigetha tuthina mbe ko tukinyira andu ingi muno turakungioteteka no njetekire nyambe hena ciringi 300 nigetha muhotani bitu ambe ikare na ngiri ciake 300 we woya thimu yaku kana roya thimu yaku thi kwa mpesa wathi gwa paybill wandika 825454 account rimwekira Kameme wekira ciringi 29 riu niwe turetha tha ici nigetha twambe tuhene ciringi 300 kwi muhotani bitu wa mbere wa 300 nigetha aikare nacio chama ikoro ni arikitie kumwamukira tunengere nigetha tumunengere mbeca ciake na ritwa riake etagwo Jane Wangeshi Jane we mwega ndi mwega muno we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya Ngai ndina gukuru Ngai gukuru Ngai family yaku ihana atia matire na uru othe ni ega yes ni ega muno matire na kauru ginya permanent etoro riu ri ndagwita tondu turenda gukubanga nigetha thigũkũ ĩno mũbango waku ũhoneka to kũingĩra na kaũndũ keho we niguo riu ndĩrenda gũkũhe ciringi 10,000 ciaku njoke nguongere ciringi 290 unengere mũthuri okĩra rũciũ kĩroko aya kandu kũmũne kukuringana riu ndirakora wende motani witũ wa ciringi 300 kuma ũkũ gwa kwĩbanga na Dumu na Roto congratulations asante sana thank you noge na utuko mwega noge na Christmas njega thank you muno Kameme TV etore asante sana thank you sio ni muhotani witũ etagwo Jane Wangeshi ni muhotani witũ wa ciringi 300 na ndina ingĩ nengeretwo haha nigetha ngunengere 300,000 ngukunengera thutha wa kahinda gatari kunene na ndina ngingĩ 30,000 ciothe mbeca nĩ ciaku tũgũtigane twagũikĩria wĩro ya thimũ yaku gathi kwa mpesa wathi kwa mpesa gathi gwa paybill ukandika 825454 account imwe gekira Kameme ugekira okay ugetera ngunengere mbeca it is as easy as that we thimũ yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa thi gwa paybill wandike 825454 account ikira Kameme ikira ciringi 29 nigetha ukorwo wi hamwe na ithuĩ tũgĩcokire thĩinĩ wa tabarĩra rĩ nĩnguĩte nĩtũgũcoka na njĩtaga Karago mweshimua nĩ tondũ wĩra ũrĩa arutaga ona ti heshimua ingĩ mũno mangĩhota kũruta wĩra ũrĩa arutaga na nĩ njĩraga andũ ingĩ mũno mweshimua ona ũtarĩ ũraheo gĩtĩ kĩu kĩa ũmbunge mawĩra marĩa ũraruta nĩ manene mũno it's more honorable na ngwĩciria nĩ wega constitution ĩrĩ cenjio to mũndũ ũthurĩtwo nĩ andũ ona mũndũ ũroneka nĩ arahutia mĩtwe nĩ etwo honorable ta jaji na andũ arĩa angĩ
challenges imwe iria mutunganaga nacio hindi ya mararuta mawira maya ma guteithia andu na ya mbere ni ta case tera iriga kwiyumiria mitandao-ini turona andu makiuga ihi Karanja David agagwathire atia ni kwenda kuhe opportunity to no kuri gindu ragera opportunity ya ku reply nigetha tuigwe nawe woni waku ngugi iyo tio ya mbere riria riothe ureka wega tura utanyaga mahiga tiga nyina wa Monica haha ri angikorwo ni andu aria matendete nungari ri na nyina wa Monica uyu wateithirio ni nungari age ugiri no ukore ruci akihura nungari sure andu aria manateithika muno kuma kuri ithuĩ rimwe ni matuhuraga mbara njoru muno and it is normal tondu utungata naguo ni ukoragwo uri utungata muritu mundu uyu ri ngwenda gukwira kiugo giki ngugi na nikio kinduirie ino ndikoragwo mbara ya mwiri ino ndenda unjire niki gitumaga muriganitie na kanitha wina andu ngiri na neighbor wa kanitha uyu ri nyumba yake ni nguu. That's on research jikite na ngona you are very right kuria guothe twanathie guteithia akorwo ti kanitha mariganitie makoragwo mariganitie na gitonga kinene muno giakite na andu akihuthire mahiga gwakira neighbor gikairiga na mahiga gwakio muthini urenda nginya ndakanaigwe munungo wa nyama mabati meru nimo mahuthikite no ngine kurira ro na nie ndirathie kuhoya mabati kwa ruiro mabati nigetha ndehere uyu tondu mbara ino ya guteithia mundu rutaga mundu thina-ini ti mundu ni Ngai ni uranyita koguo rimwe tondu mbara ino ndikoragwo i mbara physical ni mbara spiritual no nginya riera-ini riria muhuthiraga gukaumira mbara na riria ndona mbara ni yaumira ni menyaga gwi kundu kungi mwathani urenda kundwara you know taru case ya Karanja David it happened aga miaka anga ni 2020 ni ndigirikana actually ngwira uma mbere ya Ngai ona namba ya Karanja ndiri tondu ni ndingimeiga haha mundu ucio ni ngutiga kumwihokithia Ngai ehokage Karangu na ndikwenda majority ma andu aria ndanateithia angikorwo ni wateithikire wethie ukende Ngai waku na nikio ona Jesu amahonia meraga thii ukeyonanie kuri muthinjiri tariu ri ni njugaga transparency kana wigiririki ndukanyuma hari nie ngugi nie riria riothe ndurite njangithitie ni hindi tura register foundation koguo nie ndikoragwo na paybill yakwa na ndikoragwo na thimo yakwa njugaga tumirai mbeca mbeca othe itumagirwo uria wina cio ndra ona riria ndaiguiria ati ni cionekete milioni 2 ri na naigua ni 2020 according to 2021 na ndonete story yo by the way oigithiururuka kairitu kamwe karia gekite story yo getagwo Shiro gakoragwo geka reporter ga Kameme TV na negathire kuria Dubai niko kanjiteire case iyo kimera nie ni ngunyitirira haria ingihota remember I did my part ni ndamakire kuigua ciare milioni ya Ngai ati ni cionekete 2 ona ni no nyende statement eyo yume tondu angikorwo niguo kwari ona ni matianjirire ma kuhenirio no akorwo ciarĩ cio rĩ Ngai witũ arokĩgocwo mũno angĩkorwo nĩ cionekete mbeca ta irĩkũ ta icio ũndũ ũngĩ tondu statement ciothe nĩyo mena cio rĩ nĩ ndĩramũhũrĩire thimũ niĩ mwene na niĩ ndarĩ handũ angwetete by the way ndamũhũrĩra akiuga niĩ ndũtirĩ kĩndũ gĩakwa we ũhutĩtie no tondu nĩ gwekĩtwo ndumo ingĩ rĩ nĩ mekire ndumo no gũkorwo ndumo-inĩ nĩ kuonekire mbeca ta irĩkũ ta icio mũgũnda nĩ aheirwo akĩheo nĩ kambuni I remember governor wa tene wa Naikuru wetagwo Lee Kenyanjui niwe waheanire mahiga ma ciringi 100,000 na tondu migunda yo ri miingi ndikoragwo yakitwo haria aheirwo gwakirwo ri nyumba yake twega kinya kothi ya gatandatu ri mboko tikiriithia ri ikirunda ki ikirunda nyumba na nyumba ti ate haraihu cukuru wi haria tigirika cukuru cio witagwo atia na nyumba wi haria no tondu gutikie na mundu rarora nyumba ri mwandire wiki mumoga kora ni ikiri atia ni guithirio and I remember very well ona indo iria ciarĩ cia iria mahiga maria ahetwo we mwene twamurire ikara guku angĩkorwo nĩ waigua kũndũ gũkũ ndũrĩ safe
aiko nyumba nä ragäthario takĩtwo wendie we mwene nĩwe wendirie ũguo mbara icio citiagaga ngũgĩ nĩ tũrĩ ta cio na ndingĩenda gũcithikĩrĩria nĩ cigũkũhaka gĩko tũhũ na cigirie ũteithie andũ arĩa aingĩ maroka gũkũhoya ũteithio no nĩ ngwenda kwĩra andũ arĩa marũanaga na ũhoro ũyũ tondũ angĩkorwo kũrĩ challenge nene tũcemanagia nayo for instance tarĩu niĩ rĩ githĩ niĩ ndirĩ brand ambassador wa kambuni nyingĩ ũcio nĩ Ngai waiguire tha akĩhe kacĩra kangĩ gakuonagĩra ciana ciakwa mũtu tondũ rĩu nĩ ngũthiĩ gũteithia mũtumia ta ũyũ ndĩmwĩre andĩhe ndangĩkũrĩha na arabatara ũmũhe kĩndũ ũyũ tũthiaga gwake ũyũ aya matũmaga tũthiĩ kwa Hanani tũkahoe tissue tũikarage nacio ngari-inĩ tũkahoyaga mĩtugo kabagara nĩgetha tũhe aya tũgathiĩ kambuni tũkamera tũhe merchandise nĩgetha ũngĩgakora mũtumia ta ũyũ emũtarũkĩre ũkaruta kĩhundi kĩmwe wambe ũmũnengere ũcio ũkĩmũcangithĩrie 100 ũmwĩre atĩ akũheaga 10 kũraga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ na tũtingĩruta wĩra ũguo but I'm telling you kambuni iria nacio citũhete wĩra Ngai acihũthĩrire nĩgetha cirũgamage ithenya-inĩ cigatũteithia tondũ nĩ twatungatire Ngai tũrĩ akenu nake Ngai agĩũka gwitũ gũtũtungata tũrĩ akenu njũrie kĩũria atĩrĩrĩ how does it feel kũhatakwo nĩ mũndũ wanateithia you know mũndũ wanatuĩka ũteithio kũrĩ we na agatuĩka nowe ngoma ahũthĩra gũkũrehe thĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngũgĩ ĩno nĩ Ngũgĩ we na twaneka charity nawe we he mũthuri wathiri akĩona accident ngĩcoka ngĩona ekĩtwo no mũndũ ũngĩ akomete thĩ na nĩ tũkĩmũtiga we ndarĩ thĩ kana twamũtigire thĩ wenda gwake rĩu twamũtigire gwake na tũkĩmũtiga gĩtanda-inĩ na indo ciothe tũkĩmũhe no rĩu tondũ mũndũ ũyũ nĩ arenda sympathy tondũ he hĩndĩ mbeca cikũingĩrĩte agakena ageciria gũgũtũra ũguo gũtitũraga ũguo kũnyitanaga ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene ũkoretwo kuo tondũ mũthenya ũrĩa ũrera tũmai mũndũ ũyũ atũmagĩrwo mbeca aingĩ ao na matirĩ maciona ũtukũ ũmwe ũtũmĩirwo ici cingĩkĩrĩo nĩ arata na andũ a nyũmba we ũkuĩte imagine mũndũ ũtararĩ na kĩndũ gũcemanĩtie tũkaheana namba ya mũtumia ta ũyũ andũ aya mehaga magatũma mũndũ ciringi 10 mũtumia ũyũ akorwo ndarĩ na capacity ya kũhũrũndi mbeca icio ũyũ rũcio agatwĩta cio nĩguo na ndĩramũhũthĩra example ndirauga guo no atwĩte cio tondũ nĩ agire capacity ya kũhold na ndakwĩra mbara ici ti physical nĩ spiritual hena maroho ningĩ maramũria atĩrĩrĩ we nĩkĩ gĩatũma we gũtuĩke atĩ we nĩ wona mbeca nyingĩ ũguo na nĩ we family yanyu nĩ igĩirwo karũrigi he handũ ĩtakinyaga mũndũ ũcio nĩ ũraruta thĩna-inĩ ũrĩmũrutaga ũkamũgũrĩra nguo njerũ mũthenya ũyũ ũngĩ agacoka akaruta iria njerũ ũramũgũrĩire agathiĩ gĩcicio-inĩ ta mũndũ ũheanagwo rũgano rwake atĩ oirwo nĩ mũthamaki agĩthiĩ akĩigwo nyũmba agĩcenjerio nguo iria ekĩrĩte ndarũkangu mũthenya ũyũ ũngĩ mũthamaki athiĩ wĩra akiuga haiya na ngade smart na nguo iria rĩu agĩcoka akĩruta tondũ boss wake nĩ athire agĩkĩra matangari marĩa akiuga na nĩ ndĩrahanaga mũgũrũki tondũ ndarĩ aretĩkĩra atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũrekĩkire mũtũrĩre-inĩ wake ndakwĩra ũmũthĩ niĩ njugaga ũũ ona tũngĩgũcangira mbeca cigana niĩ nĩ njĩraga mũndũ gĩkĩ ti kĩhonia twakũhe kĩhonia gĩa gũkũ thĩ thiĩ wethe kĩhonia kwa Ngai angĩkorwo nĩ ũthiaga kanitha mĩthiĩ biũ angĩkorwo hena mũndũ ũngĩkũrutĩra igongona rĩrĩa rĩngĩaria wega waku teng'era harĩ we tondũ mbara nyingĩ ti physical nĩ spiritual good wa mwecimu no ganirwo weka rugano hihi no gekora rĩngĩ nĩ wateithia mũndũ no mũndũ ũcio andũ ngoro yaku gacoka gũka kũmĩtihia ona ti rĩmwe kana merĩ ũtungata wĩ thĩna mũno na ũngĩkorwo ũgĩteithia ũkĩ-expect payback njega ndũngĩkaruta wĩra ũyũ ndũngĩkaruta rĩu ona rĩngĩ optaga gũkira wamenya nĩ calling rĩu ekana ngoragwo nako nĩ makoe mũno getagwo Mose tondũ nĩ ndakaheire rĩtwa rĩu kana kau ndakarescuire maziwa ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũtumia ngĩrwo atĩrĩrĩ nũkari makĩnjetha ũguo inbox ngĩona karũgano kau ũrĩa kahana ngĩtia namba akĩnjĩra atĩrĩ ndingĩenda kũmenywo no haha hakuhĩ na kũrĩa njikaraga rĩ he kana kahũragwo mũno na kana kau nĩ kanini mũno kana kau ndorĩrĩria rĩ nyina agatigire nĩ ta rĩu mũtumia anjie ta daycare no ti kũiga nĩ ũgatiga kana kũu kana kau gatigagwo kũu
uyu nyina agithire agithie ki biu riu family ino yerutaga mathata na kana kariko na ndo no maririkane tondu kana kau kahuritwo gagekirwo kiria na guku thutha si ifoko igecora tondu muthuri wa mutumia ucio ari Mumathai kana kau atikauragwo na kiboko kiu na riu ni ndathire ngithie borithi yake Amumbi ngiaria na OCS madam ngimwira ndenda guthi kuria rescue kana na ngigua case yo te yari hau ningi mwira ndikwenda kumenya about the case ni nyina na mutumia uyu tate kana kau geki gethina-ini tukiaria ngimwira ni thigari ici igiri na tugithie twathire ni mutumia riu aranjirira na thimu no ni menyire ni ha no ona ndikumuona ndakenda kwiyonithania na ngithi na ngingira nyumba iyo na yari process nditu muno rescue kana kau ngicoka ngigera kana kau ndaingira nyumba uria ndakonire ri kaikarite uguo kamakite gagakona-ini na ndakamenyire kwari ciana cia mutumia ucio ndamenyire kana kau tigaku ngigera ukababa goka ndakanyita hau kanumirie uguo riu ndarora maundu uria mahana ri ngirora na ngiona mutumia neta muthuri na thigari ni citigirire cienja ngiona uko ndahota kwagerwo ngero ri ndaragia riu ngiumaga ndina mwana to muthuri na twapatanire murango-ini ngimera boro tutikwariria hane tuthike ya Amumbi borithi tugithie borithi twathie borithi magigiuka ngimera nie mwana uyu ri mutirauga borithi kiuga matiwe nyina nie mwana ndathi kumwethera ki andu ao na nie ndakuhoya rutha OCS mwana uguo hana ndikumutwara children's home kana gaka gatire na afya njega njitikiria thinako nyambe njethe andu ki ao na ngikira mutandao ngiona nyina ndona nyina ri o nie na arata akwa ri agikiuga akomaga nja amutigire mwana ucio ni kwa guikara ndari muciari na nima no ndari muciari ndacokire gwika research no riu ndamukomberera nyumba kuria Zimmerman twagura indo urire ndeka gas no kana no ndinako ngimwira wewe rugamie no menye uria gwika ri nikakune mwana no fona ona kana gatira mwitikira karamuona gakarira muno haya akiuga ni akuruga githeri ni ucio gura mathaburia agura mathagiri mwana ngenjia kumune agacera mwana uyu auka ni kana kogi muno andu a mutandao ni makoi gakenjia kunjira maundu maritu muno uria nyumba iyo thiaga ngimwira bona ndikwamba gukune mwana kwanja ona tiga toguo mwana arahura thimu gwakwa kauga gerai mwana gerai mwana gakira muiritu wakwa athie kete agire mwana orona nduri hau twaikara ndanjia ngamwira ni nini ndikurehagira mwana ngamutwarira handu magaikara nake gacoka ngamuinukia tondu ni ndamwe accommodate gwakwa akage kumuonera kuo no riu to ni ndiri kuo ari akora makenjira hihi uria ukaga gwika guku akaga kuwa indo ndarahurira mwana uguo agiuka gwika atia ndamwira nyonia kwanyu andu anyu ndarenda koguo riu ni ndi mundu unginjwe wa family tingau o uyu riu ni amenya ekwanjia kuga atiri ndamugiririe mwana ndamutunyire mwana twatwarana nginya borithi Kiambu nginya gwa children's home no igwa twatwarana nginya borithi na no igwa riu kuria nyumba ni aremirwo ni kuriha indo ni endirio ndio kuria ni ciathire uhoro riu ndangihota na guikara na mwana nie twakinya borithi ri na ndarwarire nginya ngikoma thibitari tondu twathi kuu kwa children office mose kambire gagiuka ngiora ni gakuo na ngari gagithi gathire gakiriraga tondu tunyitanite nako muno na nie ndatigwo ngirira ngirwo riu mwana ri moko-ini make ma thirikari tondu riu nyina ri ndakakoretwo nake ni ahingirwo borithi riu nie ngiurio ngwenda atia ngimwira ati ni undu itangienda ni mwana ucio kurererwo children's home agacoka gwethaga andu ao uyu ni auge ma no igwa riu aturite augaga mwana ndarekagwo nenga ni ndamutunyire akaki uhoro uyu ukineneha no ni ngira OCS ni tondu yoga mwana uyu nyina akona thina mutikamuohe ni auge andu okuria mari ngiwamwikira Facebook itura mari agwetaga finally ni twakimenyirie andu ao na twamenyire maitu wao
tondu mamu ndari ho maitu wa kana cucu wa nyina magigiuka tondu ndameririe ni ndikwenda Mose athi children's home ukaimugire mwana wanyu ndamacaririe through Facebook uguo atukimona na ngithi kungimera riu ri mwana wanyu ri ni ndurite ndimwethete ona tugikora ritwa riria tuheaga tirio ona riria mwana wake ati niwe nyina tirio riu horo cio no acokire no igwa wari muritu muno mwana ucio nginya umuthi tondu egwakwa kuma riria mutumia ucio arekereirio borithi ya Kiambu tondu ni ndamathaithire matikamuohe tondu mwana ucio ndingiendaga kona ka history kau ndari acoka na kuu kwao mainuka uguo Naivasha na kuu thiini mainuka na kirwo ni children office mwana uyu rorage na utigagirire ni mwega ndari acoka onaki nini nithomithagia mwana ucio ni ndimweaga gya kuria kwao ni ndabibi ahinga thukuru ngamugira riu nuona athukanirie mwana akigiria mwana akure wega ni kurehe cia tumaundu ati na ni kuinsaitwo ati ndiramutunya mwana ni na ningikiri ciana ciakwa ri ona family itu twina ciana ri ni tondu ni wira no nuona mutumia ucio ono muthu ndari athi kurora mwana no na augaga ni ndimugiragia good no tuge atiriri andu ingi muno na mateithagio karango mahote kumuhura makorwo mainsaititwo no thu cianyu nigetha mahote kuhura inyu murutaga wira ucio mwega kiria njugaga ni atiriri ona umuthi ukikaigwa mundu negenirie akoruma tiwe hena mundu wi thutha na andu acio ri matibatie guka kurugamia utungata uria wikiritwo thiini waku taroraga maundu maria mega heka irio tunyendete muno koikaine muno getagwo Wairimu wa Karangu Wairimu ndakarutire na guku miroreni haria Ngai andeithirie guteithia muturire wake ni ndateithirie nonire family ngira njiarire haha maraciara mwana maramwita Karangu tondu andu acio twamakorire thie kunywa cai ukanjitha tuthira nitugathie turabe cigwa rungari tariu ona kahi kau getagwo Maina ge guku Nairobi na tonginya tugatindaga tukira andu tukamekirira Facebook nitwakinyire stage ingi na mwathani agitukinyia stage ona tweka wega ni gukira tukiraga riu social media ri hena mundu ukoragwo ategeirio guo ona nijiriga kuona angi mathiete okuo kwa Kamaina kau gangi na haha mundu amwikiraga ati ciugo kanua uga Karangu akurekirie ta cuma hiu you see irigetha mwana gwenda gukuria atiriri mwana wakwa ona wakwa uria njiarite ri ndimutwaraga cukuru isn't it athi agathome na ndimwendete muno ta muciari ri ndingitindaga hari we muthenya wina maundu no ningwenda kuonia mwana ucio atiriri onawe ningwenda witue mundu no we wi hau ri hena mundu ukwenda gukuhura na mwana uria umuthi no ukore mwana wakwa agithaka ta ihie iria ingi ndungiuga ni ndarekereirie family umuthi no ukore mwana uria twateithĩtie ira ngugi ni uyi guku no kuo twanakora ugateithia mwana mugacanga umuthi mwana mbeca cikoneka akaingira wodi akaga gukira ukaigua karugano gathondekwo mundu ucio ni uriaga ciana ici ni thakame aretagio wageria kuuria ni gukugwetagio thakame ndirakwira uyu ti utungata wa mundu wa ngoro huthu maya Ngai ndungihota uyu ti uri uhotagwo ni mundu ati tondu ni wokira rucini ukauga ndathi gutungata no mundu wa kwandimaya uguo twikaga I'm telling you ndorete kamera ndungihota akone kwandimaya thii na mbere na kwandimaya no hurage ruhi wi haraihu no akorwo ni gwitwo ingira ukimenyaga bara ni 90% ikomire kuokerwo ni wikite wega hundu nginya kou weka wega muthenya umwe ni ugakora rucio ini ni ndite kundu ngateithia na ni ndirikanaga kwanja kwari na maundu maingi muno the following morning gukoneka nyoka
abonjitirire hau ndire tuturanje kora gwathire kenya behe mundu ciringi 30 tondu ndira mbi gwiciendete gwathire rehe mai mawanda buota wambe muongerere kwina mundu kwa ciringi 30 ndinacio ha nigetha nengeretwo ngunengere oro riu ciringi 30 ngukunengera oro riu thimu yaku thimu yaku gathi kwa mpesa wathi kwa mpesa gathi gwa paybill wathi gwa paybill ukandika 5254 account rimwe gekira kameme wari kikira kameme gekira ciringi 99 o ringi ukoya thimu yaku gathi kwa mpesa wathi kwa mpesa gathi gwa paybill ukandika 825454 nigetha ugekira ciringi 99 kegucokerera ringi oro kahora oguo TV ni yaku handikitwo ugathi kwa mpesa wathi gathi gwa paybill ukandika 825454 account rimwe gekira kameme gekira ciringi 99 chamo abo ndegere muhotani ndimuhe ciringi 30. Haya we mwega haya aikonda ri hakuhi no tugithi hari ucio ungi okay hena mundu gwenda gutambura haha uguo anjira karangu mwina mwecimu no ngari ni mwageithio ni mundu etagwo tata wa murio anjira ndimugeithie jitagwo kuikoina mitambo-ini muno thank you geithia ugithie Mr Wonderful na mwecimu wa Masi thank you maratwira kuma mwena wa Githurai thank you na rĩo erimo wa gutheroka iga ngugeithiria ageni andinao thank you na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ ni tondu wa guthi nambe korwo gitwarĩria wega na tugacokia ngatho cia mwanya muno cha muno tuthi nambe na tabarĩra nigetha tukorwo tugicokerio kiuri no ni wega ngorwo ngitambũra andũ maigana ũna akorwo tũtiramunyita no tũmwĩte rĩtwa rĩake muhotani witu cha mutunengere we woire thimu yaku wathi kwa mpesa wathi gwa paybill wandika 825454 account rimwe kira kameme wekira ciringi 99 muhotani witu tagwo Frederick Ikonya kari Ikonya uria wa kuria Maragwa kuo Frederick okay ndaroya thimu congratulations we ni muhotani witu na tugacokia ngatho cia mwanya muno riu no ndigitie ngiri ingi 300 ngunengera mundu tugithi na mbere tafara yako ibanga uri kuya thimu yake athi kwa mpesa athi gwa paybill andike 825454 account rimwe kire kameme kire ciringi 99 arikia gwikira ugwikira okay thutha wa kahinda gatari kunene kwina mundu ngwe ciringi 300 nyoka ni arikia kuoneka karangu guguthi atia na ndikioneka ngionekaga njiru na muraumite ku hwai ndorimite ku hwai riu ri mahitia maria manene macokaga gwikika ri mauma ku hwai nyoka ndioneka rucini na yoragwo no hindi wengi akorwo kwanoneka nyoka na kiuragwo gutiari thina ni maundu mathi garugano gagathondekwo gugatuika riu ni wona na ciana iria ikerwo nyokeyo irokite na mukuri imutionete rokite na ngari njiru norokira na Kenya nyoka gwitu ki mucii ugathie kuo the following day tondu uria muguthia gutwara thibitari still no murwaru wathi ukonaga nginya gutiri mwana urenda gukuona makora riu mahitia maria ninge manene muno ri uria muguteithagia gakua gutiri undu ungirirwo kwa njitara biu gutiri ndirakwira uyu niguo tungata uria ukoragwo wi muritu muno ungikageria kweheria ciana iria meciria macio tondu guku ni kuri kirindi ni kuri andu mari roho muru na wira wao ni kufeed andu na ndeto njuru andu mundu athimagirwo ibuti wega ni shaitani akerwo utungata uria ndakuhe umuthi ni uthie wanike na uge karangu andu karore mwena uria mwega urore mauru na ukirora mauru ucambiririe piu ukariga guo mundu uyu akurugu ni gwekire ri ngai uturagia mundu uyu muoyo niki ona we mwene wathoma ugathomaga rugano ukauga no nginya kuhena mundu ungi uhuthagira mwiri wako tuko nditoro tondu uyu tinie no wacoka ukamenya focus andu aya kiria mara focus nakio ni utungata nigetha uhaguke wage gwika uria mwathani agwitiire ukauga ndigukua ngoro maito riu mwiritu waku ri gugucoka guthia atia mwiritu ruoka twanja process ya Kiambu ri athire akimenyeka ni cancer tugitumwo KU riu KU nikuo twaturite tuthiite kinya agikwo kemo agicoka ikinya handu ha guthinjwo na agithinjwo athinjwo nyondo yahona ri ningi igicoka igitaruka ri igitumuka ringi akinjira mami nyondo ningi ni ina kironda ngimuria Jerry tondu etagwo Monica Jerry
Ngimuria niki ningi na kironda nikirari kihonu akinjira ndoi riu agicoka tugithio KU na ningi agithondeka ngo riu haria okira gukira wega ri agituika ni wa kuhuruka no ni karugendo karitu ni gucoka ahuruke ni ahurukire ni karugendo karitu tondu raigwa niwe wari mwihoko wakwa na ndina ciana ciake ithatu hatiri mundu unginjuthireirie riu ni atia wikaga thaa ici riu thaa ici ni no kurima ndimaga ongereraga ciana icio ciake githomaga ciana icio cikinyite ku riu makinyite ku riu uria mukuru ni akite kothi ya thitima nake ucio ungi wa keri ni hindi arekire 4 na ucio ungi munyinya arathi form 3 Pedro kama kikara hau ni guguthondeka riu ri twithi ndiratuke kure mheshimiwa no ngari mawira maya magu ugu turiga ni atiriri andu marageria guteithia ri no marakohat na challenges icio we no naga ithui turateithio ni tukogo twina thina tari very good example kwa muhiano tari ringi ureithaga gitigi nigetha tuike women rep nigetha uhote guteithia andu aya angi hinya no kona andu matiota ku understand wira uria muhotaga kuruta ni muna tota kumwerewa uria mwikaga ni kwanja ndamakire muno tondu ndioi Kenyans maroraga ki na no taru ni ona umuthi no mahea mathina matiri maerewa kuhe mundu hinya ahote kumatungata wega taru mundu akihoya school fees ona ngendaga ri nguruta ku ni madiri na taru no horo wa ku fundraise ri for now ni muritu muno tondu maica ni maritu no ikabatwarie maica me iguru muno no ni turakihoka ni kuri hindi gugukiagirira tondu andu maturagio niki ni mwihoko maica me iguru muno maundu ni maritu muno riu ni ona ringi njuragia mundu atiriri riu mari ukuhoya u na kila mundu ni gwetha aretha ukorwo ni ta mithiire taru no gututhiaga njanjo riu ona ni mundu ni arathi na kabuyu na ni wega kumenyeke ona tongori tumamenye atiriri ni kuritu tondu ona ukorwo ni maguta me iguru kindu giothe gikoragwo ki iguru na utungato nona ni utungato rathi na ngari no ri korwo ndina gatiri for example no ndu mau ringi ni makuhuthagira tondu nduri mundu ukuhoya hena kundu ngithi uringaringe murango kwi wabici uguthie wamukirwo riu nona ta maundu mau ng'ang'anite namo no kung'ang'ana no riu ri ni ndimeraga atiri ni nguruta riu haria nguhota ndathiaga ona kuguthie kuigua ni ndiui no ngari guthie uigua mundu uga ndakui no riu ri ni njokagia ngatho ni hau hakinyire na ndingitiga kuruta wira no ndiraruta uria ndirahota tariu ona gwitwa na ngimaritie ona ciana icio cia Monica no ni thomithitie na arata kana tigwa maitu niguo tondu ciana ici ona kugimaria kwanja karia kanini njoroge ni ndakarugeire gwakwa ni ndakarugeire gathire kugimara kuria mathiaga gokire gwakwa we gitumaga we ni turona nginya ni urarehe andu gwaku nyumba ri we kote ndundaga maica private riu ri ni wa mbere njitikite ati ndingirega maica private no ni thina uria njitiretwo naguo karanja kanyumba karia kanini ndarereirwo kau twakomodetagwo na ngona aciari akwa ni marehaga andu angi na hena rumu hekis ungirora wone atiriri riu ona guteithia guku gukiri gwake taru we kairitu thomithagia murera secondary kairitu kau ni karorite ye form 3 ni karorite kwao reke ngwire twathire njiriga guthie hindi ukarorite warora maica maria meku twarirwo ni ngunguni muno ngunguni nginya neighbors ni moito njiguaga ati nyumba ye ngunguni ati ndwagirwo guikara thi niguo Ngai gutambaga ndonago marugamite ni cia turire na itiri thina to ni nditwo ni ngunguni tugikura na nda no henanirie ni nda ni indite biu tondu ndeirwo maica mau mathi ona guciarirwo ndaciarirwo bara mundu gwitwo karanja riu ri kairitu kau no igua ni korite thukuru na niko first born na niko hope mutumia ucio arutaga wira wa mijengo nginya sadi na augaga atiri akoragia wa boy ni ingienda thome ndukanarute wira to uyu ndutaga
kairitu gaka no igua ndeithagio nĩ arata tũgathomithie na hĩndĩ ĩyo ndarĩ kaunti-inĩ ndakiona tũbacarĩ tũnominated ndakĩrĩ funding nĩ gũcarĩrĩria ũguo kana allowance yaku kana kamucara na nĩ andũ itũra rĩu manjĩtĩire mwana ũcio form 1 aingĩrire third term na nĩ kahĩtũkĩte wega kairitu kau ndĩ nako tondũ ndĩ na nyũmba mwana wakwa na bedroom yake na nĩ hatigaraga bedroom ĩngĩ ndĩgĩcĩo nĩ mwana ũcio ndĩmũrore tondũ ndamwĩrorera ore karanjarĩ ndagĩteithia nake kwanja rĩu home nĩ iraninwo nĩ gũkoretwo gũkĩrwo na nĩ njĩra ngĩtwo ũguo mawabici-inĩ mau ma ciana nĩ gũkoretwo atĩ home ithire we nawe we mwana nani tukarera ciana iria ina mathina of which ndrona nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka tondũ naguo andũ kũiyũkia ũndũ ũcio no mũritũ mũno nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno ona nĩ ndenda kũria rĩu njũrie Karangũ atĩrĩrĩ hĩndĩ tũrathiĩ gũteithia rĩ kana mũgũthi kũrĩa macina na magoko mũkĩhutia andũ arangiri nonaga nginya andũ arĩa tarĩu twĩyũrie tarĩu kuu ũraiga tũrathiĩ ũkona ndirĩ haha kwa ũhoro wĩgiĩ kanitha ariganĩtie na kanitha na ariganĩtie na gĩtonga na kwĩna andũ ĩmbo mathiũrũkĩirie mũndũ ũcio nonaga sometimes ithuĩ tũrĩa Kristiano nĩ tũiguaga wĩra wa Ngai ũrĩa tũhete wĩ hakuhĩ na ithuĩ ona tiga a Kristiano ũndũ gwĩka wega to nginya ũkorwo wĩ Mũkristiano kũhonoka ti kũhonoka na gwĩka wega nĩ maũndũ merĩ different ũndũ hena mũndũ toĩ nginya Kristo na ciĩko ciake nĩ ekaga njega kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ rĩrĩa Kristo endire kũhingũra wĩra bũrũri wa ndũrĩrĩ rĩ nĩ bũrũri wa ndũrĩrĩ kũrĩa atoĩkaine rĩ Petro atũmirwo nyũmba ya mũthuri wahoyaga utahoyaga wĩra wake warĩ o gwĩka wega wetagwo Kornelio koguo rĩ njugaga gũkorwo atĩ nĩ wĩkaga wega to nginya ũkorwo nĩ ũwaine na Kristo no nĩ ũkoraga andũ ona matwaine na Kristo na nĩ mekaga wega no rĩu nake Mũkristiano rĩ tondũ ũyũ nĩ oĩ Kristo rĩ na Kristo kũrĩa guothe athiaga agĩkaga wega rĩ rĩu hau nĩho rĩu ngwenda gũtindĩrĩra mũno ha Mũkristiano ũyũ ugaga nĩ ũyũ Kristo ndikuona bata wa kũirige nyũmba na mahiga uirige rugiri na mahiga hĩndĩ ĩrĩa you an immediate neighbor nyũmba yake nĩ ngũu ndikuona kanitha hena bata mũnene kanitha uirige na mahiga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ mariganĩtie mũgũnda atĩ gũtuĩkage mũndũ ũyũ rĩ ũyũ mariganĩtie rĩ nyũmba yake nĩ kũgweragwo na nĩ ĩraura hatirĩ bata hetũko nĩ wa Kristiano Ngai ũyũ tũrahunjia rĩ you see tarĩu hena ũtungata ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ mũrata ũmwe wakwa wĩtagwo Reverend Ben compassionate gospel gospel ĩno ya rĩrĩ ya gwĩka wega atĩ ngoro-inĩ yakwa rĩ ndĩna ngirathi ĩno ya maĩ rĩ ndikuona he bata ndĩmĩnyue nine angĩkorwo nũngari neighbor yakwa ndanyuĩte nĩ kũgwaragwa nĩ kũng'ara na niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ maĩ nĩ kwerũrũka ndĩrerũrũka ndĩraigua nĩ manginyire haha tondũ ũrĩa ndĩmanyuĩte korwo twamenya na niĩ njugaga atĩrĩrĩ Ngũgĩ Kenya nĩ nene mũno ona ũrĩa twĩkĩte gũtirĩ ũndũ tũhotete gwĩka mũnene onawe ũguo wĩkaga kwĩna karitũ tũingĩ mũno no korwo ithuothe no tũremwo nĩ gũthiũrũrũka guothe no korwo o mũndũ nĩ oĩ ikinya akarora neighbor be your neighbor's keeper nĩkĩ gĩatũma mũthuri ũyũ ararĩre na gwaku we ũkũgũrĩte mbĩrũ ya kabagara na neighbor yaku nĩ ararĩra nĩkĩ tondũ ngoro-inĩ yaku we nĩ wamenyire nĩ wambirie kwĩyenda ithuĩ twareretwo hĩndĩ ĩrĩa tweragwo atĩrĩrĩ gwakwa nyũ kũngĩaga cumbĩ rĩ tiga ikũre citarĩ cumbĩ thiĩ kwa neighbor akũhe ũmũthĩ rĩ korwo mũndũ ũrĩa waimire twahoyaga nginya macani korwo mũndũ ũrĩa waimire my mom lift mũritũ ena ruo rwa gũthiĩ gũciara agĩthiĩ gũciara korwo nĩ amenyaga mũtumia ũcio ndaima lift gĩkĩ akuĩte nĩ kĩndũ gĩgateithia society ndangĩamũimire lift no tondũ ngoro-inĩ yake ona Mũkristiano ndendete gwĩka wega augire mũtumia ũcio ũyũ gũciara agĩtũma ngaciarĩrwo barabara hanyina wa biti gate-inĩ tondũ ngoro yake ndendete gwĩka wega nĩ ndingĩenda mũthenya ũmwe Ngũgĩ gũgatuĩka atĩ harĩ ciana cigoka thutha ũyũ ciugage atĩrĩrĩ tiga Karangũ atũimire lift mũtumia wakwa ndangĩaciarĩire
ndangĩaciarĩire barabara tiga nĩ ng'ania watwĩkire ũguo gwakwa gũtingĩararĩirwo ta rĩu tarora ũrathiĩ na nginya family ata imagine family ina itonga mwana ũmwe nĩ mũririkane no ndendaga kũmenya ciana icio ingĩ cia brother ciake cikaraga atĩa he family itakwenda kũgwetana haha ndĩrarĩ ugakora mama maciarĩtwo marĩ anake atandatũ anake othe makĩte o mũndũ agaka na akairiga na agekĩra gate agaka na akairiga na agekĩra gate no mũrũ wa nyina ũmwe nyũmba yake nĩ ngũu ona korwo makũnyitanĩte othe muge matikũmwokĩra ya mahiga muge mekũmwokĩra ya mabatiri ĩngĩmakostire kĩrĩa tũrabatara nĩ tũcokie generation ya Tabitha ĩragwo atĩrĩrĩ Tabitha amenya atumia aya nĩ andigwa rĩ athire akĩambĩrĩria kũmenya ndikwenda kũmenya mũthuri wakwa aroragirwo nĩkĩ wĩra wakwa nĩ gũgũtumĩra burana Tabitha ndathiaga gwetha history na death certificate ende kũmenya mũndũ ũyũ aroragĩtwo nĩkĩ ũrĩa woragĩtwo nĩ mĩrimũ ya hĩndĩ ĩyo ũrĩa woragĩtwo nĩ mũrimũ wa kũhiũha mwĩrĩ ndatindanagĩra Tabitha wĩra wake warĩ atĩrĩrĩ wĩ wandigwa gĩra burana iria ciatũmire Tabitha akariũka ti burana ĩrĩa Tabitha ekĩrĩte tondũ ndũngĩkorwo atĩ we ũtumaga burana na ũcoke ũkue nĩ heho koguo niĩ nĩ njũĩ wega biũ na Petero nĩ ndakinya kwa Ngai nĩ akanjĩra hĩndĩ ĩrĩa athire kwa Tabitha kana nĩ akorire Tabitha na burana Tabitha niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Tabitha burana o iria atumaga nĩyo yarĩ mwĩrĩ no yo tiyo yamũriũkirie nĩ ata ndĩrenda kuga kĩrĩa gĩgatũma maũndũ maitũ mariũke ngũgĩ witũ ti mbeca iria nyingĩ mũno mamirioni tũigĩte account-inĩ ti insurance iria tũigĩire ciana citũ nĩ ũndũ ũrĩa twekire ũmwe ũkĩhutia mũtũrĩre wa mũndũ gospel wĩrĩa tũkũhunjia thutha ũyũ kana nĩ tũkũhũrwo kana nĩ tũkwĩrwo atĩa nĩ gospel ya gwĩka wega tondũ ciĩko njega nĩcio igariũkia maũndũ maitũ hĩndĩ ĩrĩa wega witũ ũkaririkanwo ndero ngwĩra atĩrĩ Bishop James Kamura wa Thika Diocese nĩ anjĩra ngwĩre congratulations wĩra ũrĩa rutaga nĩ maadhimayaga wĩra ũrĩa mũrutaga nĩ anjĩra ndĩmwĩre nĩ mũraruta wĩra mwega mũno Bishop James Kamura nĩwe assistant bishop wa kũrĩa Thika Diocese ACK Thika Diocese thank you mũno Bishop nĩ tondũ wa gũtwĩrora na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno kĩtombe tũkĩhe maitũ rĩu waiga thaa ici ũrutaga wĩra wa ibarũa rĩu nĩgetha ũhote gũkorwo ciana iria watigĩirwo manyihirie mĩgũnda rĩu ona korwo nĩ mũndũ rĩu arehandĩra tũirio tũnini tondũ rĩu mũndũ akarora atĩ ona ahanda irio nyingĩ itiragĩa nĩwona mũndũ agakua ngoro rĩu kũrĩa ũrathira kuona kĩbarũa ũgakora ndũrona aca thank you chamo mũtumia ũyũ tondũ tũraria ũhoro wĩgiĩ gwĩka wega nĩ wega akiuma haha tũheane namba yake tũmũikĩrie ro kanyamũ kanini nĩgetha at least ige ararĩ kwĩbanga aigue wega koguo nĩwe namba yaku na kĩrĩa na kĩongo namba yaku nĩ ĩrĩkũ 0704 0704 491 757 rĩtwa rĩrĩa rĩkuma nĩ rĩrĩkũ Elizabeth Jerry chamo ngwĩciria no ya namba ĩyo nĩgetha mũtumia ũyũ akiuma haha ngoro yake igue wega 0704 491 757 hiyo niyo namba yake o rĩngĩ 0704 491 757 mutumia ũyũ arutaga wĩra wa kĩbarũa na noigua nĩ atigirwo ciana ciake ciothe nĩ ciathirire rĩu aikaga na ciana cia mwari na nĩwe ũthiaga gũcirĩmĩria na nĩ njũĩ ngoro yake nĩ kũigua wega especially tũngĩmũikĩria oro kanyamoro kanina Christmas nĩgetha ciana icio cikare wega noigua imwe na iteithagio nĩ mheshimiwa Nũngari nĩgetha cituĩke cia gũkorwo cigĩteithia nake no akoragwo under medication akoragwo na condition no nĩ ndĩkĩmũmagĩrĩria ngamwĩra athiĩ na mbere na kwĩhe hinya rĩu recent nĩ tũkoretwo tũkĩona rĩrĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona na nĩ ngwenda from you tũkoretwo nĩ kuma rĩa ndambĩrĩirie kũmũmenya mũgĩka charity works na mũtinambĩrĩria by the way nĩ nyonete kwĩna andũ aingĩ mũno macokete kwĩyumĩria ndiũĩ kana nĩ kwa andimaya maramũandimaya kana marenda gũtuĩka ta inyuĩ ũngĩ advise mũndũ ta ũcio tondũ rĩu almost everybody is doing it ũngĩ advise mũndũ ta ũcio atĩa nĩ hakwa ingiuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũraigua na ngoro ya gũteithia rĩ
ateithie tondu korwo ithuothe twakorwo na ngoro ya guteithia ri gutire mathina mangikoragwo bururi uyu gutire ona nwe tutingire na street children or street families mundu wothe kuma atongoria itu tungikorwo na ngoro ya guteithia mundu akoya na ti ati tutikohona mathina ui tukoragwo na maingi muno maingi ona gwitu ona families ona ta families ni tukoragwo na mathina riu no igwa ringi ni rescue riu ni ngoragwo ngomborete nyumba handu to ndi rescue imwana nona kwi andu tangitwara gwaku nyumba riu tiga twana tu uyu kuithagia nginya aciari aku riu aciari akwa mecia na maikaraga nao na andu ni moi ndimateithagiria meku ciana ithatu cia nyina umwe nacio nda rescue ire kundu citigitwo nyina no muthi ndie ndamumenya ciana icio citiambitie thukuru karia ka mbere ke class 6 kau kangi ge 4 kau kangi kari gakuonga kwanja kari na kwa cioko na riu ge class ke grade 2 twana tu tuikaraga na mai riu hindi mami arari murwaru na agakoma thibitari na rata kwa aria maranyitirire Ngai amurathime mami ni arakomire thibitari otaigire murwaru muno ni ndaririire Ngai muno ndarugamagia kana kau kanini kera Ngai cuthiriria mami aturi mwana uyu ndawe mundu ungi oe nie na mami na baba yani toru nona ni ndi nao tondu mami riu nona ni murwaru ndari thibitari ni arari kava gira mami tu ongira Ngai tu ongerera mami matuko tondu riu ni ndiwe gwika atia tondu ciana icio kaingi ndungiciehokera mundu wa kurihwo ndwitie rothe me ngoro ya kwenda ni ona ni ikuhurwo ona ni igwe kwa maundu taru kau nderire mami ndamareci ngimira mami ugaka twakandikira mindiri kana gathi children's home na ringi home ri kwina ciana nyingi kana gakage guthi kuhinyiririka makiria na ithuĩ Ngai ni atuigite muoyo ngugi nie gukorwo ndi na ciari na ko ciana ciakwa ina mamu wao ucio ni horo ina mamu wao ina andu wao ina baba wao ndeithĩtie horo munene no mwana uyu nginya ndoi tariu tutiui nyina ithe niwe ndamenyete tondu wa mahingagira nyumba ati agathi kibarua ni orire maito wao ndamuona akuria Erobagoni matiri uteithio tata wao akienda guka kumona njiri ndimutumire fia ngimwira athi nao tutire irio ukamane nona riu ni mathina maingi muno riu ndiu umuthi ni njui no turemo ni kurikiria maundu mangi muno tondu ni ndenda turiuka hindi ngi ni tute kwaria nginya andu aria mahuraga mawira manira tugwika batena kandu ndenda turikirie nako tondu tutingota kurikiria maundu mothe no hekirie ndirenda kwiyuria tondu inyuothe muri kuona ni muhotete kwiyumiria mukeyuria bururi wa Kenya ni bururi andu moi na ni turiga kacha ka mundu kwihuriria tondu ndandi ku handu thia kuiya indo nigetha ndonge nigetha ngire andu aria angi o ndandi ku ministry ni fulani ni ingihota kuiya mbeca nditongie njake manyumba ngie makari manene hote gukorwo na indo nyingi muno why you not ati Ngai ni akwete platform iyo kariki giki wina kio kia mwanya ati we ndurenda gutonga urenda gukinyira o andu aria angi mituri andu aria angi muno tondu oguo ndiga andu ingi muno maheagwo mbeca cia gwaka barabara karangu handu hamoke makire thini barabara makaria angi makanengerwo mbeca ministry ni cia mathomithie cia disability ro mothe no disability day na aria othe maratwirorera twamageithia nimekiirwo maundu mothe makanengerwo mbeca nona oguo turaiga mundu agathie akanengerwo mbeca cia andu arwaru HIV ta muthenya ungi turakugera HIV tugetongie nigetha ati ni itura ritu ndenda gutuika riu no ni ndikoragwo ndi na indo we niki gituma urege gwiciria uguo ni tondu ukina opportunity ya gwika uguo no mbere ucokete kira kiure kiwa karanguri ni wega mutumio ni twiga tumurore atano ima haha na ekona turira mutumio toguo reigwa ciana ciake ni ciarikirie guthira na niwe urutaga wira wa cibarua nigetha cikie mbere tuhe namba yake nigetha tumuikirie kindu chamo we nayo tago Elizabeth Wairimu namba yake ya thimu ni 0704 491 757 o rigi namba yake ya thimu ni 0704 491 757 nijo yakiuma ha ikume mukenu na nitukumikia mbeca namba ya niyo niyo ikuma Elizabeth je niyo 0704 491 757 thank you na hena murutagwo ngugeithia muno ungithire karangu no merage marathimo muno ni mwathani thank you ni tondu wa gukorwo wikarite mitambo-ini na tugacokia ngatho cia mwanya muno ucietagwo Isabel Kimamo karangu why not you ukerutira ati you know ni ndikwenda gutonga ni kendo ngia andu angi
kwenda gukwira atiriri ngugi na no uria kiuria kiega muno hari mundu wothe ureririria gutungata angikorwo ma ngoro-ini yaku urathii gutungata nigetha utonge ni ugutunga na tutikurega no mbeũ iria urahandira ciana ciaku ni igakorwo i mbeũ njoru muno niki giatuma njuge uguo undu umuthi uyu ri wathie waingĩria maũndũ-inĩ maku wathie wakua thĩna ta rĩu umuthi ingĩtũmĩrwo 5,000 cia mũtumia ũyũ njage kũmũnengera niĩ nĩ thĩna wake ndakua na ndigũbatiĩ gũkua thĩna wake ngũbatiĩ kũmũteithia eherere thĩna ũrĩkũ rĩu hakĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ mũtikaheneke Ngai ndanyũrũragio kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩ akagetha kĩrĩa gĩtũmaga nende gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ ngoro-inĩ yakwa ngĩtungata ũtungata ũyũ ndingĩenda gũgacukwo rũciũ ndingĩenda ngoro ya Ngai ndingĩenda Ngai akauga atĩrĩrĩ nĩ ndehokeire mũndũ ũyũ ũndũ ũyũ akĩaga kwĩhokeka nĩ tondũ nĩ njũĩ ndĩna ciana ndĩrarera ndĩna generation ndĩraraise onawe ũkĩingĩra ũtungata-inĩ ũyũ na to ũtungata wa andũ arĩa mena platform nene onawe wĩna kanini angĩkorwo ndũngĩhokerwo bataraitha heanĩtwo nĩ thirikari wĩ cibũ kana wĩ cibũ ũgaĩrwo handũ ũgaĩre bamĩrĩ 10 ũgathiĩ ũkarĩma nayo gwaku yothe ĩyo nĩ mbeũ angĩkorwo mwarimũ ndangĩhokekera basari atĩ andaibataga ciothe agatwara cukuru gwake ya ciana ciake no akagetha angĩkorwo ũyũ wĩ haha wendagia iria nĩ amenyaga biũ ng'ombe yake yumaga lita 2 na ekĩraga maĩ lita 2 agabatithia ũkenderia andũ nylon no kamera nĩ iria no coke weterere atĩ rũciũ atĩ ng'ombe ciaku nĩ igathakara citingĩthakara ũndũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩagethaga rĩu ũgĩthiĩ kũingĩra ũtungata-inĩ ũyũ ikara ũkĩmenyaga ndahinyĩrĩria mũtumia ũyũ tondũ ndĩna hinya ũmũthĩ no rũciũ nĩ niĩ ngakorwo ngĩhinyĩrĩrio you know generation ingĩ nĩ ĩroka andũ angĩ marakĩarahũka ta rĩu niĩ nĩ ngoragwo ngĩmaka mũno nĩ mĩtũrĩre igana ngũhutia nginya hĩndĩ ĩrĩa mwathani akauga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Eli nĩ wakũra Samueli arahũka ũtungate tondũ nani nũgũthiĩ tũrathiĩ tũkũrĩte tutanoka gũtungata kũrĩ andũ angĩ mũno matungataga na gũkũ mbere nĩ atĩa mekire nĩ magongona marĩkũ mahandire nĩ ũndũ wa ciana ciao tondũ nĩ ũru mũno biũ na niĩ nĩ njugaga ndũraga njigaga andũ mbere ya kamera ngĩheana mathĩna mao niĩ nĩ hoyaga Ngai na ngauga mwathani rĩrĩa tuĩka igongona ciana ciakwa itikanacangithĩrio ciana ciakwa itikanakĩrwo atĩ gũtuĩkage mwathani he na nĩkĩo ũngĩũria no Ngai nĩ agũkwĩra mwathani atwĩhokagĩra maũndũ mangĩ manene ũkaigua hena kambuni ĩkwĩhokire na yakũhe mbeca nyingĩ na nĩ Ngai ũragũthima tondũ nĩ athimire wĩhokeku waku akĩona mũndũ ũkwĩ hĩndĩ ndamwĩhokeire 200,000 akĩhokeka agĩkinyia ciĩ ciothe na nĩngũrega kũmwĩhokera make merĩ nĩkĩ ngũgĩ nguma gũkũ rita rĩa mbere ngatwara mũrwaru India ngathiĩ ngamũtungata ngatuĩka caregiver ũtukũ mũthuri ũcio ahũragĩra haha o mũthenya wĩtagwo Apostle John Paul akanjĩra karangu ndikariganĩrwo nĩ ũrĩa wanjĩkire nĩkĩ kĩu gĩatũma njiguĩte nĩ ngwenda kũrĩha thogora wa gũthiĩ India tondũ nĩ ngwenda kũigua atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kũhandĩra ciana ciakwa itikanathiĩ India nĩkĩ kĩu gĩatũma njigua atĩrĩrĩ nĩ nguma haha thiĩ Baringo Central tondũ na hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ndĩna mĩaka ta ya mũthee ũcio ũgwĩtwo Chebul nĩ njũĩ niĩ nĩ ngagĩa na andũ magokaga kũndora tondũ nĩ ndahandire mbeũ njega nĩkĩ gĩatũma niĩ ngoro yakwa njigua atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gũteithia Wairimũ tondũ nĩ ngwenda ciana ciakwa Ngai ũyũ ũra transform mũtũrĩre wa Wairimũ mũirĩtu ũrahoyaga kĩbaũ thaa ici ũngĩcemania nake akwĩraga he 5,000 kuma kĩbaũ 5,000 mũndũ ũcio nĩ ũkuona nĩ athama akauga Ngai arogoco igũrũ mũno na ndamwĩrire rĩu kũrĩa woka mũndũ ndahoyaga 1,000 mũndũ ndahoyaga kĩbaũ nĩ kĩnini mũhoe 5,000 tondũ ndegũkũhe tondũ aimwo nĩ andũ 10 mũirĩtu wakwa nĩ akũiganĩra na amenyage ũrĩa njĩkagĩrwo nĩ karangu nĩ ũndũ wa magegania
mundu wothe uraingira utungata-ini uyu wa charity na kwenda gwika wega na twarikanira atiriri gwika wega nginya ni ibuku riria riigagwo hindi ya macakaya agikondu ihokekaga macakaya-ini macio ni ugaga itanduku ni ria 10,000 na riuma ri 8 kiri urahanda no ukagetha nigetha utungata ndukonwo ati to tari aya mokaga Facebook kuga cangai acha utungata ni urorwo no urorwo nginya haria thi he mundu uria uthikaga kahua ka mundu nigetha ndagakue kahua kaingi agitwara githii ni utuire wega no tondu mabiu ni urenda kunoga ugatwara githii ugaitirira rui mundu ucio ti mwihokeku no nginya turi generation ye kuigua atiriri I am selfless ni ndiendete ni nyendete andu acio angi magitio mbere yakwa utuko wa umuthi kuri andu mekurathimwo ni tondu wa mutumia uyu ndimoi na ndire ndamuona na ona ni ngutuma kiria gigiakwa na namba yake hara 070491 niki gigutuma turathimwo ni mutumia uyu ciana citu itigatuika cia ndigwa tondu ni twaruta igongona kiria waingata na igongona ngugi giticokaga no kiria waingata na mwitio gitithiaga haraya ai kiingatia na mwitio ati maracangithiria mutumia watigirwo ciana kari ciakwa kaitari na ithe ucio ni mwitio raingata naguo ingata na igongona ukauga ndaruta igana riri nigetha mutumia uyu ciana icio ithiirie na ni Ngai uhe matuko maingi ma kurera ciana ciakwa citikana tuike cia ndigwa ni ndi na umahe maundu Ngai atangitikira makoneka gwakwa riria ndarwara ndirikanagia Ngai gorie mwathani ni uraririkana uria ndararirie utuku ngiteithia ng'ania Ngai ndungiriganirwo ithuĩ twikaga maundu maya nigetha tukaririkanwo na mutondu ni furana iria tabitha atumite akaheana yatumiria riukie niguo maundu makwa riria magakorwo makuite maundu maria mega ndaneka ni njui nimo magatuma maundu macio mariuke. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno, that was so good. Na tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithu muthi tu so deep tukiariria maundu ni wega kuhutia muturi wa andu aria angi tara kungioteteka no njetikire nyambe heane ciringi 300 kwi mundu njirire ni nguhe ciringi 300 na ndirahe mundu oire thimu yake athikwe mpesa athikwa paybill andika 825454 account rimwe kira Kameme kira ciringi 99 mwotani bitu tumunengere mbeca ciake nigetha ikena cio chamo na araiga tutiramunyita na thimo etagwo Naomi Nyambura we niwe motani bitu wa ciringi 300 wikuri uri congratulation no kigena Christmas njega na maundu mothe matuike maukoro makiagirira utamerithite ndatiga kuhanda no guthi na mbekoro kihanda na maundu mothe no mekwagirira o ringi turarikiriria na guteithiriria mutumio wetagwo Elizabeth Njeri wa Irimo namba yake ni 0704 ni wameheria chamo 0704 micokererie ho nigetha tutuike uko tukimiona nigetha mutumio tumuikie 0704 491 757 iyo niyo namba ya Elizabeth wa Irimo ritwa rake niguo rikuma nigetha tumuikie kanyamu na tugacokia ngatho cia mwanya na ndiukane na thimu yake ni wikara kiroraga mweshimua ndugi horo tondu tuthikurikiria ni njui chamu ni gutwe muthenya ungine atuke kurikarikira tote kwariria maundu na njira ndikaru especially tukiri horo wigi Christmas hita turikani horo wigi gogona riaku yo wa mbere ndirenda o kugia na mahinya maguthie na mbere na kuruta mawira ma ndutaga na nikio ndina uhoro cio wa launch foundation Masinugari Foundation mweri 10 ni Sunday ino yukite kuria Ruiru Stadium na ninyumagaritio ni kambuni ya ino itu Kameme TV na Kameme FM ona team Jajo tugakorwo kuo nginya na Manyari na atangathi tuothe na aini aitu othe aini a nyimbo cia mataro aini a kugoca ahunjia na mafans maitu aria mwendete mawira maturutaga ni tugakorwo na igongona riu wa mbere tucokerie Ngai ngatho tondu ndukoretwo rugendo ruhuthu ti rugendo ruhuthu ni rugendo rukoragwo rwi ruritu muno na ni wega tukirikia mwaka twire Ngai tu ni wega na tucoke tu launch foundation iyo na niguo ithie na mbere na kuruta wira wa Ngai ni tondu no mwaka tuthie na mbere na gutungata koguo ndamuthaitha ndamwona ni ngakena muno ona atongoria itu na ni ndona mweshimua William Kabogo ona kene aratwirorera ni ngumucokeria ngatho ni tondu ni aheire kiama he believed in me na kiama giake gia Tujibembe
na ngirugama nakio na ndacokia ngatho ndirona muthuri andu a Riveroli bamwe muno aini na ndakoririe kuga githaya mire wa ngeci ananse wake ari muthuri witagwo Chacha ni ndandikitwo ngeinaga ni ndandikitwo nduka ya muthuri witagwo Chacha na mutumia ungi witagwo Margaret na haria Sagret Riveroli ndona ni matwiroreire mashabiki maitu namo a team Kigamba Wanjiru wa Ndoro ni ndirakuona Njeri wa Gathuri na Mwendeia he mwanake nake witagwo Mwaniki andu ingire mamwe tuned ni ndiramuona inyuothe kona ciothe cia bururi uyu witu ni ngakena ndamuona na Ngai wa mwe wa murathime njoke njuge atiriri mundu ndateithagia ni tondu enacio tondu ona ringi ona ni ngoragwo na challenges uteithagia ni kumenya ni rugendo rwakwa kuria turutanite na Ngai ni rugendo ruritu muno na taru nie ndathie assembly mushara wakwa wa mbere ngugi ni na assembly iyo the ginya gavana Waititu ona kendo na mutambo-ini na nagoka Moseskuria na kena koretwa kindeithiriria na wagoka na atongoria aingi twathire njera ya Kameme maximum prison ni njakete studio iri afungwa mainagira marekondagira nyimbo ni ndimatwarire kwa Liberty Africa na aria nginya menja ni moyo guo na nie mwaka ndungithire itatu maigongora no mwaka ngathie Kameme maximum na njera ciganona thiete nginya ngathie Kodiaga ngathie nginya Cimoratewa na kwaririria raiti ciao na macira mangi gucokerwo na makohorwo na me mitambo-ini ni moi ngakiuga atiriri mundu haria Ngai akwihokeire wi chairman wa kindu o giothe wi civu we wa nyumba kumi rekei oi mutongoria uthuritwo ni andu rekei turute wira uria Ngai atwihokeire tondu gutire mundu utakorio maundu maria mothe aneka no tukorio na maundu mangi mundu ekaga ti kwenda no koragwo tariu njanjo ri he ciana njikaraga na cienda maikia cia njanjo ta kairitu kamwe twacaragia mamu wao mamu okumwo twacaragia kana mamu ne arwaraga murimu wa meciria koguo mwana arutirwo ngongo karutwo ngongo gagithie ni wera wisa gwiciria wakarutire kuria twakonire twakona ono koya ate mamu wao ari muriu uguo niguo story kaheanaga na muthenya uria twathire kuria twakonire children's home already ni konete metagwo atera moyaga ciana ni konete foster parents ni gathiaga twakonire Thursday na Monday ni gathiaga kana kamwe muondere hono no muthi na ikaraga na kamwana kao getagwo George ona irio nini ndimaheaga kana kairitu koinge niko njikaraga nako gathoma boarding ginduri kahingaga goka na ni ndakamenyithirie andu ni gathia gucera mwana ucio ingi muneu mamu wao mental case very sad igikaneu kana kauta takoire getu riu ke grade karathi grade 8 niu ni muiretu mugima ni ciro ni kairetu kanene na nikio njokagia ngatho ni family yakwa aciari akwa na family yakwa nigu kwa accommodate no igwa tari cio mamikara nacio tito muge kuyone to bombaruya no mwana ucio ni mwana wa Ngai angiathire ku riu ona ritwa riu amwita Simio ndarendaga tondu akorire kundu riu Kamau Njeri Ndungu Wanjiku na uhoro ucio ni ukingenagia muno. Thank you mweshimwe sadi ni tugoka kuria Nduiru njoke njuge uhoro wa gaf tukirekereria gaf ni ratwirorera o bururi ni uri ambassador ni jitiki ani gwikirwo atiriri ni wakwaririria akenya itoria me bururi uriku ucio andu aitu ni matesekete muno na kuo no mateithikite na ni njuga ndingiuga matigathie tondu ni kuri andu marugamitie Njeri wa Gathuri ndakoretwo kuu ni tu mundu nginya ni arakiire baba nyumba njega muno ya iga na ni ekite maundu manene ona ingi muno tui mwari wa Mungai ni arokite turamutwara Naivasha Pascalina Muthanga timu iyo namwe ni partners aria mandeithagia mawira mandutaga no ni atiriri he handu hatathia wega taru mundu ni maono ni murwaru ri aigagirwo kuki mundu akue tondu gutire mundu tangikua ri aigagwo mieri 3 mieri 4 kironda kiu ta imagine we sister yaku kana brother yaku akwirire na ku
Mwashimu hau niho tukambiria next time nigetha tuote kwenjenjera na tuhote kurikarikira. Ewe ni uri waheo head of state commendation. Ni ndicionaga ikihe. Nie njuragia aiko karagura no ngari matiri. Riu njiga wakaihearagwo ndo na iheagwo ndoko ni sawa karagugo horo. Ngugo horo ri. Ena tukiaragia horo wa timu yo ya GAF. Ena muiritu na ni menyirio muthi. Ndona nitagitwo haha. Muiritu ananyitirira muno witagwo Hane Njoro. Uyu. Ndero muiritu uyu na ni ahuriire hindi ingi na tukiaria muno. Na ndirerwo ni aragire na kidney failure ari ona mabũrũri macio na arahuruka. Oi pole. Gucia ni rugano ru nguonete. Ni andu aingi makwirire. Ni andu aingi muno. Na ni njui ni njirega kurara mathaa 36 airport kuria India. Na ni ndi sawa. Na murwaru wakwa tukarara nake hau. Na gutiri kindu kiruo ta deportation. In fact ni ngura gucokeria thirikari itu ngatho. President na deputy president na waziri ugwitwo Moses Kuria. Tondu hindi ria ndonire riu fiu ni twainuka. Na twi hakuhi gucokio bururi-ini witu. No cokaga na ndege iria uthire nayo. Ndaugire ndigukira hindi ingi. Nirio nda breakire nie ngiandika social media. Ngiuga ti kwega tondu ni kuinukio turainukio. Na kiria giatuma tuinukio kora twikate visa itu na yandikitwo triple entry. Na tuthiete rita rimwe tu. Ati twabatie gwethengi. No ni kwenda gucokeria Ngai ngatho tondu tari mabũrũri ta wa India. Mundu uria uratwarirwo kuo ni mutungatiri. By the way, uria uraheirwo ambassador wa India etagwo Mr. Peter Munyiri niwe urathie kuria India. Korwo Ngai ateithia thirikari itu ehe andu mena roho wa guteithia ngoro-ini ciao. Tau ni njui mundu gwitwo ambassador ucio wa India gwitwo Munyiri tutiwaine na tutire tuonana. No ngoro yakwa ni amwendire muno ndona uria atucugurikiire twi kuu nginya tugiteithika tutiaingatirwo na tugithondekwo. Tondu ni ngwenda utare hathara ya mundu ithuĩ ni guthiite guthondekwo. Mwire tu wathire gwetha wira ni korwo ndorio mundu ta Nũngari uyu for example she qualifies gukorwo ambassador wa GAF wa bũrũri wa Saudia. Ito ni ekota kumaruva na amenye maundu andu aya maragire. Na ni njui muthenya umwe no tukaiguo. It will be hard. It will be hard. Tondu ni gucokeria Ngai ngatho kwina thirikari iratuthikiriria. Nũngari ndugakue ngoro. Twina thirikari iratuthikiriria thai. Twina mwoko munene muno. And I thank God tondu ni njui muthenya umwe. Muthenya umwe ri ni ndiretire kumenya kana no njarie na president yo nani. Ndahoya kanya ndiraigua ni ndaheo. Muthenya ungi ndirahoya kanya njarie na deputy president. Na ndahoya kanya ni ndiraigua ni nderwo aria nake. Na njokerie atongoria aria mamakuhiriirie ngatho muno. Tarwe na mutongoria wa kuria Nyandarua witagwo Methu senator. Ndurauta wira mwega muno. Ukona mundu ucio uramwira atiriri tukinyeria mateta maya ni arakinyia kwi hindi Nũngari witu mateta onongia korirwo na mateta ngiri matangiakinyire kuri aria matutongoragia tondu ngiamakinyirire tukiuge atiriri o uguo tha ici ri nao ni metikire atiriri ithuĩ ni tuthiũrũrũkaga ground muno ni tumenyaga mathina maingi na twĩtĩkire na ithuĩ nginya aria mena kuria ground tunyitane moko tuge atiriri mundu witu ndakararira angikorwo ithuĩ tuma na irio ni oi umuthi ngugi andu milioni imwe manginyitana mauge ni mekwenda kurihira mundu umwe wina biru ya milioni imwe mbeca cia thibitari mangiruta mundu ciringi imwe tu iria thiku icio uramikora barabara etetwo oni agite value no ciringi we mwe igirutwo ni andu milioni imwe no 1 million bob urauga milioni imwe ni andu igana ingiruta haria thibitari aria mahingiriirio njoke njuge atiriri na ni haha ni kwihoya tukirikia na no retwete no tuhe ihinda-ini ni tuguka muthenya uki nigetha turikiririe
mbathina maria marathenia muno andu thiko ici ni mirimu iri iyo imakitie nginya ni hoyaga na ni nginya tho yakwa ndingienda igie na thina wa higo kana nginya tho yakwa ni ndingienda rware cancer ngugi I'm telling you andu acio maragerera through hell andu aria mareko chemotherapy na andu aria mareko dialysis we utanakinya kuga ati ni ugukua ngoro utanakinya kuga ni ukwiyuraga ni uke uhurire thimu ngutwarehe mundu umwe wikagwo dialysis maita mana muthenya wiki umenye we ni kuhuna hunie tondu twina generation nyingi njuru muno mundu kwaga kabagara muthenya umwe ni kuratuma arari agitwandikira Facebook feeling disappointed. I want to give up. I have suicidal thoughts. Na mundu ucio ni gutegwaterwo ateo ni mwanake ukumuthakagira na ndauma serious. Riu turi tindanagira na ari nacio nio maratwanika the following day. Ona gatu acio mateithanagia na kimenyano matiri hakiri. Ane mwagera matutiri hakiri. Tondu ndingirara ngithie ku rescue muiretu uranyarikane disappointed na ndacoka ndathikiriria ri ni boyfriend yake umuteire tutanahikania twatetwo ni aingi hindi wengi ugoka na John Paul guku mugoka nake hindi wengi ni tugoka nake ha wengi chambo uthondeke uhoro ucio na mweci wa nunga tugacokia ngatho ni tondu wa kuona time maitu ni njui ni tukurorete na njira njega na namba yake uringi maitu tukirikiriria namba yake ni 0704 491 757. Thank you maitu na ni njui maundu maku ni mekwagira na ugie na hinya na maundu mothe ni mekurikira tugacokia ngatho cia mwanya muno tukenda gugucokeria ngatho cia mwanya muno we uratwirorera. Thank you so much ni tondu wa gwitikira ona guteithiriria na gwitikira kurugama mwene thinu tukenaga muno hingo ciothe muthenya wa Sunday turikane igongona na mweci mwa Nongari kura Royal Stadium tugathie na tugakorwo kuona karangu na ndarangi othe ni atumunyitire na njira njega muno ni njuno tukugena tabarira ingi tutanarikiria mwaka uyu na tugagucokeria ngatho cia mwanya muno thie na mbere na ukorwo gitwirora ni tucokagia ngatho hingo ciothe ngai gikenda tugatugana muthenya wa Sunday thiini wa tabarira ingi ya kwibanga ugena utuku mwega na ngai akurathime tunene Sunday muthenya ungi ngai enda ni wega. Thank you, asante sana, thank you. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nyambata nyeno ngombata Oiga jikoro keno ngodhie Nikere ungo kararie Mahoya mare makiambelelia Nikebarelia kogo dhaira Kai wakwa ukanjigua Demogore Nada kamea Jesu Ukavati Tane O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kuruta na kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire